Via my mom Monica Mwikali. Abike vau tene biũ. Ĩ, no nginya rĩu ũmũthĩ ũngĩmũgucia. Ĩ, no nginya we no nginya nginya nyinũke gĩcagi. Gũkũririkania Modern Furniture Pacific, kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ĩtambũrĩkanĩte mũno gwakinya nĩ ũthondeki wa itĩ ta semi recliners, low back, L shaped na antique sofas. No ũgũre ciĩ ready kana ũthiĩ ũmere ũrĩa ũrenda gĩaku gĩthondekwo na kiumaga na thikũ 10, 10 working days, ũkorwo ũthondekeirwo kĩrĩa wamera. Mathondekaga itanda, coffee tables, dining sets na furnitures cia wabici. Nyũmba yao ya kuonania indo ĩ harĩa Agri Park West, Nairobi, thutha wa Clayworks. Ningĩ nĩ marĩ na showroom ĩngĩ kũrĩa Skuta, Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo mambĩrĩirie, barabara-inĩ ya Nyĩrĩ, Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ. Ũngĩenda ũhoro makĩria no ũhũre 0709 668 700, 0709 668700. Mũthenya wa rũciũ tũtigagĩkorwo kũrĩa Naikuru tũkĩhingũra rũhonge rwao rwa gatatũ harĩa Section 58, harĩa tene hoĩkaine ta Tuskys Supermarket, barabara-inĩ ya harĩa gũthiĩ Nairobi ũguo, hau ũguo. Nĩ ũkeyumĩria tũcemanie, aini amemerekia, twarahũke, tũcanjamũke. Karango wa mũraya ndarakĩnjĩra nĩkĩ ũtararirikana ngakorwo ndĩ kũu. Mama, I tell you, Mbote Njogu, Dada Sara, Professor Hamo, MC Tricky sana, Mitch the Comedian, Kizangira, Arahoka Gatonyo wa Mbũgua, Bishop His Grace, Bishop Ben Kiengei, na nowe ũgakorwo agĩtũrugũrĩria nduka ĩyo officially. Tũgacokia ngatho nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke moya kwa moya. Weekender. Sunday nĩ yũkĩte tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ. His Grace Bishop Michael Wanderina na kũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ mũthenya wa kũhoera wĩra wa moko maitũ na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, tũtaũkwo hinya wa kwĩrutĩra na kũgĩa na ũtonga umĩte kũrĩ Ngai nĩguo mawĩra ma moko maitũ matuĩke ma gũtherema. Ngai atũrathimĩre famĩlĩ citũ na ũtonga, nĩ amu kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha ongagĩrĩra nakĩo. Gũcokerithia Maathani 28 mũhari wa kanana, Mwathani nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko manyu na aiyũragie makũmbĩ manyu na irio, ningĩ nĩ arĩmũrathimaga mwĩ bũrũri ũcio ekũmũhe. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ, kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera Posta thutha wa KK Towers, kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi, na nĩkĩo marakũhe ofa nene nene thĩinĩ wa project yao Dhahabu Green City Malindi Phase 7, mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100. Magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake. Na ndeto njega ĩrĩ haha, o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu. Haha wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ngari mũthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Kũbook plot yaku, hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere Dhahabu Greek Towers, Ruiru, ona kana Elika Plaza. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 35. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari, move with your PD News. Kayo kamweke kayo kamweke 101.1 Kameme FM cecenito noko gatigagia 101.1 Kameme FM. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Njorua itũ ya kothi is in the building na tũgacokia ngatho mũno. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda gũkũhe ciĩgiĩ Prestige Margarine, atĩ nĩ thiagĩ kuma gwa Kapa Oil Refineries Limited. Nĩ wega gũkwĩra mena vanilla na original. Prestige ĩkoragwo ĩna vitamins A, D, E, B6 and B12, ĩgathondekwo na maguta matarĩ na cholesterol, koguo nĩ ĩrĩ na ũguni mũnene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na no ũkorwo ũgĩkĩra ũkĩhaka mũgate kana ũgekĩra kamũcere-inĩ, gakima-inĩ. Ũkaruga nayo keki, mĩkorogo-inĩ, gũkaranga nayo irio, gatheri, name it. Thogora nĩ mwega nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. No wega ningĩ gũkwĩra makĩrĩ na nana, nala noodles. Ici ciĩna mũcamo mwega mũno na nĩ cia Kapa Oil Refineries. Tũrerirwo ona no snack tondũ nĩ pre-cooked. Na wenda nginya gũcirĩa rĩu ciĩ ta irio, ũkaciruga na ndagĩka 3 peke yake, 3 minutes only. Igakorwo ihĩu. Hena nginya gacoci ke hau bagiti-inĩ. Yes. Rĩu ĩyo nĩ ronjoronjo, maũndũ magakorwo me sawa sawa. Na ningĩ makĩrĩ na rina vegetable oil, na maguta macio tũrerirwo ona gwĩ heho atĩa ta kũrĩa kwa Rũnja, tondũ kũu kwĩ heho mũno. Na nona Rũnja no kwerũha. Biũ. Kaĩ gũthiaga atĩa? Eh? Nonire Rũnja ũrĩa erũhĩte? Nĩ na akanyiha. Eh? Nĩ gũtiga kĩrĩa something. Na nona nĩ mũthuri mwega tondũ aretereire, aratũtongoririe tũrauma, aracoka ararũgama areterera ithuĩ tũhĩtũke gũtigĩrĩra ciana nĩ ciathiĩ. Ĩgũcoka aracokaga igũrũ kĩgacĩrire atĩ te mũndũ wa mwĩra monane ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ weterera tũinũ ndaiga we mĩaka ya Rũnja rĩu nĩ ya gwĩkenera, nĩ ya thĩ. Ndeciririe atĩ nĩ gũtumagaria ciana mũthiĩ wega. Arĩ he mũthuri mathoma nake oigua me hau nĩ tũrũgĩte kũrĩa tũrathiĩ kũrĩa gũtirĩ kwanyu. Mũndũ tũrerire. Rũnja itira, I tell you, maguta maya namo ndakwĩra matikũheha na nĩ mega mũno, nĩ matharandi namo mena vitamin A, koguo nĩ mega mũno na ũgima waku wa mwĩrĩ, matheru rĩrĩa ũkwenda gũkaranga tũirio twaku kamũcamo kega. Ta rĩu tũrorete mambura ma holiday, ĩtĩkĩra kũingĩra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ũgũre maguta ma Rina. Baby T Stacy na Sweet Master nĩ wageithio nĩ Jambi wa Jikoia. Ah, Jambi wa Jikoia, nĩ twageithĩka mũno mũno. Mĩtambo-inĩ. Yeah, na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ ZJ Pasueri. ZJ Pasweri, good morning. Yes, na ũmũthĩ ena event. Oh. Ĩ harĩa ũguo handũ hetagwo County Mũthĩga Inn. Ĩ, nĩ ararugũria DJ Academy. All right. Ĩ, tonight. Ĩ, Na Stacy is attending. Yes, Chiwara. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ ĩkũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthubarĩ nĩ ũndũ wa waki wa indo ta mĩnanda, barabara, borithi, thibitarĩ, irathi cia natharĩ na ingĩ ta icio, maneane maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwainĩ wabici-inĩ cia sub county na cia mũthubarĩ iria i hakuhĩ nawe. Indo ici no nginya ũrehe: kopĩ ya gĩbandĩ na KRA PIN, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjũ kana mũthubarĩ, kopĩ cia RAM kuma survey, marithiti ma marĩhi, arĩa makuĩte death certificate, kopĩ cia succession na grant, search current mutation form, wũira ũngĩ wothe kuma kanjũ ya tene. Ndeto makĩria no ũcerere wabici cia sub county kana head office Red Nova, Kiambu taũni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kameme kayo ka mũingĩ tũnyitanĩire na Modern Furniture Pacific nĩ tũragwĩtĩra kĩrugũrio kĩnene kĩa Modern Furniture Pacific Nakuru branch nĩ gatano Novemba 15. Nĩ ũgoka ũcemanie na team Arahoka na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru 58 harĩa harĩ Taski Supermarket. Nĩ ũkaringithĩrio rwĩmbo nĩ Mũigai wa Njoroge, Waithaka wa Jane, Tony Young, Miriam wa Mũthũngũ, Wanjirũ wa Waya na Ngeigi. MCs nĩ Churchill, MC Jesse na special appearance ya Mũthee Kĩhenjo. Nĩ Friday Novemba 15 kũrĩa Nakuru 58 tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Modern Furniture Pacific. Kameme kayo kamoige. Maũndũ nĩ gũka mokaga na nĩkĩo kambuni ya Amaco Insurance ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya nĩ megũgũtigithia gũtekũmakania kana nĩ insurance ya ngari, nyũmba, personal accident cover ona kana insurance ya mahiũ. Kambuni ya Amaco ĩheanaga mĩbango mĩega nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ thayũ wa meciria nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ we. Kwa makĩria ma mĩaka 20, wĩtĩkio wanyu nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru witũ ta kambuni ya Amaco Insurance. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ inyuĩ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe mweke wa kũgitĩra kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ we. Kũmenya makĩria cera rũrenda-inĩ www.amaco.co.ke kana ũhũre 0738 31 21 21. Nĩ ũndũ wa claims hũra 0725 951 951. Amaco. Service beyond the obvious. Thank you so much. Njorua ya kothi ĩgĩũka na tũreherwo maĩ haha tondũ rĩu nĩ ambĩtĩte na egũkũ on first floor. Nĩ wega gũkwĩra atĩ no download app ya The People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana Google Play Store yaku ũkorwo ũgĩthomera mohoro hapo hapo. Songa na, na habari, move with your PD news today. God bless you so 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 much. In one minute nĩ gũkũrehera njorua ya kothi na nĩ wageithio nĩ OCPD wa kũrĩa Njoro wĩtagwo Paul wa Mbũgũ. Tũtigagĩkorwo twĩrie cia kwanyu rĩu Naikuru. Mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho mũno makĩria. God bless you so much. Nancy wa Wangigĩ onawe Rachel Jerry, asante. Arĩa othe metereire njorua ya kothi, now it's time. Ndĩ na ndũmĩrĩri nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben. Bishop Ben Kengei. Gatonya wa Mbũgua. Thengio mũno Gatonya witũ. Kaĩ manjirie thabarĩ acio no nginya makorwo me barabara. Ĩĩ, ngwĩciria metha na Kanyira. Moses. Moses Kanyira. Ici nĩ ta ngeithi cia tene maratũma tondũ maranjĩra wĩmenyerere. Andĩka hau handũ he mũthoni ndũkanakue mũhiki. Ũrĩa ndanamonia TBT. Atĩ karĩ kĩ ngwamagereirie maũndũ marĩkũ? Naona mandĩka andĩka You know hau. you are my brothers. We must you also protect me as your sister. Yes. I must protect you. Yes. Ti rũcinĩ tũiguage atĩ atĩ nĩ ũrũrĩirio mũcere wahurũkĩra nyũmba. Ĩĩ. Ta imagine macho ũcio wetagwo Wainaina Kĩandege, rwĩmbo rwega mũno Shiro, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho ũmũthĩ guess work ya athikĩrĩria akwa ona tondũ makugaga andĩka hau atĩ andĩka hau andĩka hau andĩka hau ũmũthĩ na inyuĩ ndĩrenda mwandĩke hau mumenoa kunoa. Sasa ni mimi nawachekelea. Gũtirĩ kĩndũ twanyita. Gũtirĩ kĩndũ mwanyita, gũtirĩ kĩndũ mũkũnyita tondũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngenagio mũno nĩ Kameme platform ĩno ti ya Kĩrumba kana ya Gatonye kana ya Tea Master, nĩ ya Wanjikũ, nĩ ya mũthikĩrĩria witũ. Mũndũ wothe tũngĩhost gũkũ tũmũhostaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Wanjikũ. Yes. Na kwĩ tũngĩrehe ona he mwanake njĩrĩga kuona atĩ he mwanake mũthuri tũrarete last week angekire ekire we waigua ndagũgũteithia for that time. See you, good night. Yeah, no tũgũtũme Onakorwo tũkũrehe guest ũgũteithia mũthikĩrĩria ũmwe amũcenjerie mũtũrĩre wake. Yes. Amwĩre maũndũ macio mekagwo hĩndĩ ĩyo matirĩ hĩndĩ magũgũteithia, nĩ ũgũkua brother, horera. Enda Ngai mũtambo ũcio ũrutaga wĩra ũcio. Koguo tũgacokia ngatho mũno makĩria na mwandĩke hau mumenoa yote. He mũndũ ũroiga atĩ kwani Rigiji tunajaribu tuone kama tutamleta over Christmas show ya mwisho yeye ama unye. Yeah, one of them. Wote ni wazee wazito, tuone nani atakubali. Wa Ũyũ nĩ athuri kwanza. aritũ mũno. Rĩu mũrenda njuge atĩa? Niĩ ciũria icio ũragia no njũririo nĩ gathemba, niĩ ndingĩenda wana ũcio waku. Rĩu tũtakũrĩa marĩgu tũheo kamera mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ wa ũmũthĩ ona waigua tũkĩhũra cia TBT na mũthuri ũyũ nĩ tũkũmũhũrĩra rwĩmbo rwa TBT nĩ tondũ nĩ njorua ya kothi. Mũthuri ũcio ũrona hau TV-inĩ ĩno ya Kameme FM official fan page etagwo Justice, nĩ jaji, retired judge Lee G Muthoga. Na Lee G Muthoga akoretwo e jaji na nĩ agũtũhe mũkwa wake, nĩ agũtwĩra maũndũ marĩa acemanĩtie namo, nĩ agũtũria kũrĩa anaingĩra, kũrĩa anahungura. Ndakwĩra rĩu gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ jaji right now. Retired Justice Lee G Muthoga. Na wakĩmũrora nĩ ũrona nĩ mũthuri we ũĩ gũikara ĩno Nairobi, koguo ti atĩ kĩ kĩ kĩ, na tũgakena mũno makĩria mũno mũno mũno. Baba witũ, good morning. Nĩ kwega mũno kĩroko. Wĩ mũrathime. Mũrathime mũno mũno makĩria. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno. Nĩ twakena nĩ we gũkinya gũkũ gwa Kameme. Na ona ũtanageithania niĩ ndona warehwo nĩ nyarari theri. Ĩ ndarĩ ũkuona niĩ ndũkae kũndua nĩ kau. We ndũrĩ kau. Nilikuwa pale, ndarĩ kũrĩa biũ, gatagatĩ kĩharo. Ulikuwa pale? We. Tũtige kũhũra atĩ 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 no justice tũrona haha. Atĩ haha ũguo. Ĩĩ. Atĩ kĩharo rumba ndangĩringa. Ĩĩ. Haya. Haya. Karibu sana. Nĩ twatĩĩka mũno gũkũ tũtirĩ twakorwo twĩ na jaji. Ĩĩ. Twanakorwo hihi na magistrate kana mawakiri. Ĩĩ. No rĩu tũgakena atĩ twĩ na retired judge na tũkwenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũgaya maingĩ, nĩ tũgũthoma maingĩ, nĩ tũkũnorwo maingĩ. Karibu sana, karibu sana. Ĩ, rĩu na niĩ ũrĩa ngwenda nĩ kũ correct nĩ kũrũnga hanini ũrĩa woiga tondũ wanjĩta retired judge. Justice. Niĩ ndĩ retired judge. Ũrĩ o kuo? I am still in service. No ndĩraruta wĩra. Ngai. No ndirutagĩra wĩra thirikari ya Kenya. Ĩĩ. Niĩ ndĩ jaji wa United Nations, kĩama kĩrĩa kĩnene gĩtagwo United Haya, Nations. sorry, sorry, we Gĩa thĩ. taikũrũkie microphone tũigue wega. Atĩ, haya, nginya rĩu no ũra no ũraruta wĩra? Ĩni, ndũkuohwo rĩmwe nĩ itherũ rĩ ndarĩo. Nĩ ndacũnga mũhera, nĩ ndoya moko igũrũ. Nĩ ndacũnga mo, nĩ ndacũnga, nĩ ndacũnga, nĩ ndacũnga mũhera. Ĩĩ. Koguo ũrĩ o jaji rĩu thaa That's ici right. kwa UN, Kwa UN. United Nations. That's right. Haiya, ĩka ĩgũthiaga atĩa? Rĩu twĩna Gũthiaga jaji ũguo. hapa kwa hapa. Ĩni, rĩu haha mũngĩthaka nani haha. Nĩ ũgũtũkundĩka? Mũngĩoywo nĩ United, nĩ Secretary General wa United Nations amũinamanie. O tũgĩthekaga. O mũgĩthekaga. Ah, karibu sana, karibu sana. Nĩ twakũnyita ũgeni na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma maingĩ na tũkwanjĩrĩria na marĩtwa maku nona watũgeithia nĩ ngwenda gũkũria mĩaka ĩrĩa mĩingĩ tondũ no ũgũtwĩra ĩrĩa mĩingĩ wanakundĩka mũndũ ũkamũhe kĩoho nĩ mĩaka igana. Niĩ ndirĩ ndoha mũndũ, ndirĩ ndauga mũndũ aitwo. Ehe, gũitwo. Ĩĩ. Ehe. No nĩ njugĩte mũndũ andĩkĩrwo ngima mĩaka 30 ona 40 no njugĩte harĩ ũkwenda ũrĩa akima kongererwo mũtu mĩaka ta ĩyo. Ehe. Tondũ imaramari iria tũcirithagia rĩ nĩ iria cia thondekire njama ya kũraga andũ kũrĩa gũgwĩtwo Rwanda na kũrĩa gwetagwo former Yugoslavia. Haiya. Rĩu rĩ imaramari icio nĩcio tũtũraga tũcirithagia kuma 2003 nĩrĩo niĩ ndatuĩkire judge on the 25th of June. Haya, nĩ tũkũka hau ngwendaga kũigua nĩ mĩaka ĩigana. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku. Niĩ rĩ njĩtagwo Lee Gacuiga. Gacuiga. Ĩĩ, wa Mũthoga. Gacuiga wa Mũthoga. Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma Rware. Oh, nice. Nĩwaigua? Ĩĩ. Niĩ gwitũ nĩ Ũthaya. Oh, aya, Kũrĩa kwa Mwai wa Kĩbakĩ rĩ. Na kaĩ nĩ mũhianaine. No. Areta kwendete kũrũgia kanua ĩ. Kaĩ nĩ mũhianaine. Hĩ, ehe, kũrĩa Cinga. Ĩĩ, Mahiga. Gacuiga. Gacuiga. Gacuiga wa Mũthoga. That's right. Kuma kũrĩa Mahiga. Ĩĩ. Ehe. Ũthaya. Ĩĩ, itũra rĩgwĩtwo Mũnyange. Mũnyange. Na kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Na rĩu ũciarĩtwo nĩ mũtumia na baba ũgwĩtwo atĩa? Niĩ njiarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo, nĩ mũthuri ũgwĩtwo Peter. Yes. Mũthoga wa Thirikwa. Na ngaciarwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Esther Njeri wa Mũthoga. Esther Njeri wa Mũthoga. Mwarĩ wa Gacuiga. Waigua. Ũgaciarĩrwo, waciarĩirwo kũrĩa Mahiga rĩu waciarĩirwo Ũthaya? Ndaciarĩirwo Ũthaya, ndaciarĩirwo Mahiga, Mahiga ĩyo ndĩrakwĩra. Kĩruru-inĩ gĩa mũgumo wĩtagwo wa Mũirũngũ. Waciarĩirwo rungu rwa mũtĩ? Rungu rwa mũtĩ nĩho ndaciarĩirwo tondũ mami oimaga thoko. Ehe. Kĩhwaĩ-inĩ gĩkĩ thaa kenda ũguo rĩ, akĩigua ndangĩhota gũthiĩ. Ĩĩ. Akĩhurũka kũ? Akĩhurũka rungu rwa kĩruru. Rungu rwa kĩruru. Ehe. Nĩ niĩ ũyũ. Ngiuga nĩ ũguo ĩtaigania. Ngĩcomoka. Rĩu akĩinũka na mwana. Ngai aumĩte thoko. Aumĩte thoko. Rĩu agĩkiuga gaka nĩ gakwa ndagũ. Ndagũra. Ndagũra. Rĩu ndwaigua. Yes. Hau niho nda- kũu nĩkuo- hau niho ndaciarirwo. Hĩndĩ ĩyo waciarirwo wĩ wa kaigana? Ndĩ namba 2. Wĩ namba 2. Githĩ ndũrakĩigua ndetwo Gacoiga? Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mweri 25. Mweri 25. Mweri wa Januari. Januari ta niĩ. Mwaka wa 1945. My goodness, you are Four, blessed. five. 4-5. Yes. You should be 79 years old. Almost 80. Almost Tondũ 80. Mweri wa ũyũ nĩ ũgũthira. Na gũke ũngĩ ũgwĩtwo December. Yes. Ũkĩingĩra January nĩ niĩ ũcio. 80. Nĩ niĩ ũcio. Oh, nice. Ĩni. Wow. What a legendary. Ha rĩu nĩ brains. Rĩu nĩ waciarwo rũrwo, waciarirwo harĩa kĩruru-inĩ. Mũgumo-inĩ wa Mũirũngũ. Mũgumo-inĩ wa Mũirũngũ. Wainũka nĩwe uma kũgũrwo nduka. Ĩni. Nĩ ũgũthoma na aciari hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũrĩkũ? Aciari rĩ, baba witũ rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ Gĩthũkũmo. Nĩ Gĩthũkũmo. Nyahururu. Na ena gatuka kũ? Ena gatuka Nyahururu. Nyahururu. Nake maitũ rĩ, ndakĩrĩ gũkũ mũciĩ. Ena, e gũkũ mũciĩ na ciana. Na ciana. To kũrĩma arakĩrĩma. Nĩ kũrĩma ararĩma. Ĩgĩkaga tũũndũ tũrĩa tũngĩ twĩkagwo nĩ atumia. Ĩkĩrugagĩra mũthuri rĩrĩa oka. Rĩrĩa oka. Rĩrĩa mũthuri atagĩũkĩte akarugĩra ciana. Ĩni. Very good. Nĩ ũkũingĩra cukuru? Niĩ ndaingĩrire cukuru mwaka wa 1950. 1950, wĩna mĩaka 5. Na ndaingĩrire tondũ nĩ ndĩrahe aciari akwa thĩna, tondũ nĩ ndĩrenda kũrũmĩrĩra ũrĩa ũciarĩtwo mbere yakwa. Agĩthiĩ thukuru. Na niĩ thiĩ kũ? Ũthiĩ cukuru. Thiĩ thukuru. Rĩu ndakĩringĩrĩria rĩ, aciari makĩona, nĩ agĩthiĩ. Nĩ akĩingĩre. Ĩ tondũ ti mũndũ ũrahota kũmũiga mũciĩ. Nĩguo ndaingĩrire gĩthomo. Waingĩra cukuru ũrĩkũ? Ndaingĩrire cukuru wĩtagwo Mũnyange. Mũnyange. Wa AIPCA. Mũnyange Primary School. Primary School. Hĩndĩ ĩyo itiarĩ primary school, iragĩtuĩkire primary school matukũ makuhĩ. Hĩndĩ ĩyo ciarĩ thukuru twathiaga, rĩu rika rĩu rĩakwa rĩathiaga Sedi Ture. Se? Sedi Ture. Sedi Ture. Ũgaikara Sedi Ture tamu cigana? 2. 3. 3, tamu 3. Rĩu wauma hau ũgathiĩ standard 1. Ũgathiĩ standard 1. Rĩu waingĩra kũrĩa standard 1 nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma. No ndathoma thoma hanini rĩ. Ngĩrwo mũndũ nĩ oigire mũno ũyũ. Aya. Akĩarwo no. Aya. Ngĩthiĩ. Ngĩthiĩ o ya gatatũ. Ya gatatũ. Rĩu rĩ ndĩrathoma ĩyo ya gatatũ rĩ. Gũtiakĩũka mũhukanio. Mũhukanio wa kĩ? Wa emergency. Oh, haiya, nĩ hĩndĩ ya emergency. Ĩni. Cukuru itiakĩhũrwo. Ciacinwo nĩ thirikari. Haiya. Atĩ atĩ nĩ cia Mau Mau. Rĩu nĩ mũkoroni. Nĩ mũkoroni. Haiya, Rĩu rĩ githĩ to tũkiume? Nĩ mume cukuru. Ĩni. Ona ti kũra tworire niĩ ta ndiaraire gĩthaka thikũ 3. Haiya, wĩna mĩaka ĩyo? Ĩni. Wĩ mũnini? Ĩni. Tondũ rĩrĩa twahũrirwo rĩ. Koguo we nĩwe tũbatiĩ kũhũrĩra Kĩrĩnyaga itungati. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ bata wa rwĩmbo rũu. Ĩni. Atĩ Kenya ĩno ti ya mũka ũrĩa mũgeni. Nĩ aingĩra na amũhũra, mwathiĩ gĩthaka. Niĩ ndĩ gĩthaka thikũ cigana? 3. 3. Rĩu ngĩcoka gwakĩhorahora tũgĩkiumĩra, twarĩ anake acio 5. Na gĩthomo cukuru itiagĩcinwo. Yes. Gũkĩrĩ gĩthomo tũgũthoma. Gũtirĩ. Gĩtũ tũkĩhurũke. Rĩu nĩ kũhurũka mũciĩ. Kũhurũka mũciĩ. Tũrĩithie. Mbara nĩ gũthiĩ na Ũrĩa mbere. mwahota. Ya emergency. Emergency ndĩakĩndikĩrĩwo nĩ Governor Baring. Yes. Rĩu thigari itiakĩiyũra kũu ta rũnĩrwo. Rĩu tũgĩgĩikara. 1954 rĩ, cukuru ĩkĩhingũrwo. Yes. Rĩu ĩrĩ ya PCA. Ĩno Ĩrĩa Mũnyange ya PCA. Ĩĩ. Rĩu naniĩ nĩguo ndagĩthomire ngĩkinya gwĩka kĩgeranio kĩrĩa gĩtagwo common entrance Common entrance. examination. Ĩni. Rĩu gĩkĩ mwakinyagia standard kĩ? Twekagĩra standard 4 Standard nĩgetha 4. ũthiĩ standard 5. Yes. Rĩu rĩ, ndakĩka standard 5 rĩ, Nĩ ũkũhetũka? Hĩ, ndikũhetũka nĩkĩ? Hĩ, kĩrathi kĩa andũ 42 twahĩtũkire andũ mũgwa Mũgwanja wĩ wa mbere. Ũmwe nũ? Nĩ ũyũ wĩ haha ri. Exactly. Ri e hau. Na rĩu tondũ ndahĩtũka intermediate ĩrĩ kilomita mairo ici 6. 6 nĩkuo rĩu ngũthiĩ standard 5. Standard 5. Waigua? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrarĩha bithi? Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩhagwo bithi. Nĩ thirikari ya Jomo Kenyatta. Ĩhĩ, Jomo Kenyatta akĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo, githĩ ti hĩndĩ mũkoroni, ti hĩndĩ achachĩire gũchachĩra. O nĩ hĩndĩ ya mũkoroni. Ĩ, kaĩ Kenyatta aragĩũkire rĩu 63? Oro rĩu 63. Rekei tũthiĩ kahora, Ngai wakwa. Mũthenya ũngĩ. Just the other day. O nĩ thirikari ya mũkoroni. Ĩni. Ĩhĩ, rĩu we no mũiguane na Rũnja. Rĩu nĩ njũĩ e hapa kwa hapa. Rĩu nĩ wathiĩ mairo 5 na nĩ mũrarĩha bithi. Mũrarĩha bithi 6. na maniũrũ. Kĩrathi gĩa gatandatũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, no kũngania tũciringi twa gũkĩrĩha bithi. Na nĩtwaheire maitũ ngathĩna hanini tondũ ndahĩtũka gũthiĩ intermediate rĩ, rĩrĩ ndĩrathiĩ intermediate rĩ, awa ndagĩthamirio. Rĩrĩ mũhutũkanio woka rĩ, ti ũmwe wa arĩa maikirio kĩondo. O nĩ anyitwo? Ĩni. Baba wanyu? Ũcio. Oramu. Ai. Na Makinoni Road. Korokoro. Aiya. Rĩu no agĩtigwo kũu githĩ Nĩ mamu wanyu? Ĩni. Na ciana ciake cigana? Na ciana ciake 5. 5. Ehe. Githĩ ndagũgĩikara rĩu agĩethaga rĩu gũthoma atĩa? Gĩkundi kĩnene gĩa ciana gĩtiathomire. Na ningĩ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩ, ciana kweherio gũkuhĩ na Mau Mau. Rĩu tũgĩthamio, tũgĩthamio kũrĩa twaikaraga, tũkĩrehwo ta kilomita 4 na mwena wa gũikũrũka kuma mũtitũ. Ĩria yothe ĩkĩrwo nĩ kwa mwanya. Rĩu nĩ mbara. Ĩĩ, rĩu ndĩkĩrĩ igũrũ. Rĩu tũreherio nĩgetha rĩ, Yes. tutikaheage mau mau irio ũteithio kana kũmakunyĩra atĩrĩ, John rĩ, irĩrĩ irĩ agura. John rĩu nĩ mĩthũngũ ĩno. Ĩni. Rĩu tũgĩkĩeherio nĩgetha tũtikagĩe na contact na kĩ. Nũ ũramweheria? Thirikari ĩyo ya mũkoroni. Ĩno ya mũkoroni. Ĩni. Ndĩrenda kuona ciana. Ti ciana, tweherio ithuothe rĩu nginya Mamu wanyu, atumia na atumia nginya othe. maitũ othe. Tondũ arũme mekũrĩa gĩthaka. Arũme matiagĩthire amwe gĩthaka. Yes. Arĩa angĩ magĩkĩhurio ta my father magĩtwarwo Detention. Ĩni. Rĩu aya matigire haha rĩ, erĩ kana atatũ rĩ, tiguo magĩtuĩkire kamatimu matũrangagĩre. Kamatimu ĩno tũinaga? Ĩni. Kamatimu. Ithuĩ no no kũina tũtakĩũĩ. Aiya, nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. Nyitĩrĩra hau. Ĩkai ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũkĩũĩ na tũkeinithia kamatimu. Atĩ ũiguano nĩ inyuĩ. Ĩni. Ke tũrũgie mohoro tũcokere. Tena tũkauga kamatimu. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Aingĩ nĩ matũingate, angĩkorwo nĩ maingatĩte Gachagua na ithuĩ nĩ matũingate, tondũ yuraga ĩkĩaga. Tũtigathiĩ rĩngĩ tũtarĩ na kĩama gitũ. Rĩu kũrutwo UDA rĩ, na niĩ ndakĩrĩ wa UDA rĩ, ithuĩ Kindiki ndangĩtũteithia tondũ gũtirĩ mũndũ wamũthurire nĩ kũpointwo apointĩtwo. Twendaga Mũmbi ainũke ainũke biũ tondũ nĩwe arateithĩrĩirie. Marauthi matũriganagĩrwo ta ngĩrĩ tũraigua mũthenya ũcio akinya nĩmagetĩkia atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigũragwo na mbeca. Ithuĩ twokĩrĩte tũkĩmũ support tondũ twarĩ na ũingĩ na twarĩ na mwĩhoko nake kũringana na kĩama kĩu. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũingĩ Gatũndũ ya mũhuro gũtetia ũici wa mahiũ na makĩria mbũri na ateti marahinyĩrĩrio mekĩrĩre ũguni ũkonainie na ũthii wa na mbere. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Ũici wa mahiũ na makĩria wa mbũri icagi-inĩ ngũrani mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩwonekete kwĩhĩrĩria aikari makĩenda honge cia ũgitĩri ciĩkĩrĩre harĩ kũgitĩra mĩgendere ĩyo. Gĩciĩko kana gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire mũthĩ wa ira kũrĩa cũcũ ũmwe wa mĩaka ya cũnĩria mĩaka 80 atigĩtwo agĩtara hathara thutha wa ekinaĩ kũiya mbũri ciake maracithĩnja na ningĩ gwĩthara na nyama. Lawrence Kariuki nĩaragũcorera mbica ĩno. Cũcũ ũmwe wa mĩaka 80 kuma itũra-inĩ rĩa Baritiriitho mwena wa Gatundu South rĩu atigĩtwo agĩtara hathara thutha wa ekinaĩ matakũrĩkanĩte kũhithũkĩra gwake na kũruta mbũri ciake inya na gũcithĩnja na gwĩthara na nyama. Joseph Kamau Karanja nĩ mũriũ wa cũcũ ũcio agĩtarĩria makĩria ndeto ĩyo. Hwaĩ wa ira kĩroko nĩ tũrokĩrire tũmakĩte mũno. Mbũri inya cia cia maitũ mami wakwa nĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka over 80. Mbũri ciake tũrakorire ithĩnjĩtwo kĩroko. Tũramaka mũno makĩria tondũ irarutirwo gĩcegũ, irathĩnjĩrwo hau mbũri ithatũ, ĩyo ĩngĩ ĩmwe ĩrathĩnjĩirwo mũgũnda wĩ haha haitũ next. Nĩtũramakire mũno makĩria. Kamau ongereire kuuga atĩ ndeto icio nĩ citigĩte aikari a mwena ũcio na kĩagago kĩnene kuona ciĩko icio cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete mũno mwena ũcio. Na ũhoro ũcio ti mũgeni gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ, tondũ ona he mũtumia ũmwe o haha rũgongo haitũ kĩndũ ciumia igĩrĩ thiru, mũtumia ũcio ndaiguaga na ndaragia, mbũri ciake igĩrĩ nacio nĩ irakoretwo ciathĩnjwo iria ciarutwo gĩcegũ, irathĩnjwo na irĩ na mahu, marakua nyama. Ona kahinda kau kabere hanini, harĩ mbũri ingĩ na gũkũ Mũrenge, ithatũ nĩ ciathĩnjirwo, ona icaciri nĩ kwairwo ingĩ na igĩthĩnjwo na igĩthiĩ. Koguo itũra rĩrĩ kana hakuhĩ na area ĩno nĩ hakoretwo hena andũ matareka wega, magathĩnja mbũri na magakua nyama na mathĩnjĩra o mũciĩ na gũtiramenyekana andũ acio nĩ arĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ marahoya honge cia ũgitĩri hamwe na atongoria a wathani wa matũra gũteithĩrĩria kũhũrana na tũrĩa nĩme tũu na oho kũmagacĩrithĩria ũgitĩri mwena ũcio. Koguo kwĩna ũhagũku wa itũra-inĩ rĩrĩ na nĩ kũria thirikari especially thigari cia Gatũndũ cimenye gwĩka tondũ ũhoro ũcio nĩ tũroneka tarĩ trend ĩrathiĩ na mbere, mbũri kũiywo igathĩnjwo na andũ magathiĩ na nyama. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariũki. Atongoria a kĩũteti rĩu nĩ marathingĩtwo mateanĩrie ũteti ũtarĩ na ũguni na ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi DM Mwaganu wa Gachara aragũtarĩria. Ũreciria Wanjikũ na tondũ nĩ mũtũmĩte bũrũri wanjie kwaria siasa 24/7 gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũrario thĩinĩ wa bũrũri na mũgekĩra bũrũri guoya wanasiasa. Nĩ thutha wa Akenya aingĩ gũkorwo magĩcakaya na kwagĩra kĩene ũteti mũhiũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩrĩmbũka bũrũri-inĩ. Atongoria a ikĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia mĩtwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩmbĩirio nĩ ateti ya gũithĩria ndeto tuo cia ũteti ũtarĩ na kĩguni wa rũmena na ngayũkano ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ. James Mũnene nĩ mũtongoria wa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Mathire makĩhitha matiendaga gũka kũrĩ mũingĩ na ithuĩ twamakinyĩria ndeto ĩrĩa ĩ on the ground makaga gũtũthikĩrĩria makauga thirikari wĩra wayo ĩraruta ĩrĩ o kũrĩa gĩcuka Nairobi thĩinĩ na ithuĩ tũgakĩmera rĩu rĩ onokorwo no ĩrakĩruta wĩra ĩkĩrĩ o Nairobi rĩ gũkũ ground maũndũ nĩ mahiũhire mũno mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Nĩkĩo tũrameta macoke kũrĩ andũ mathikĩrĩrie mathĩna marĩa andũ menamo. Ona tũgĩciraga tũkĩaragia ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere ma gĩsiasa nĩ ma tone down ihinda-inĩ rĩrĩ. Okorwo nĩ thirikari nĩ ĩrabatara kũ deliver ciĩranĩro iria yerĩire yatwĩrĩire nĩ ĩtige gũtinda ĩgĩtũhũrithia kona hapa na pale kwĩragwo maũndũ mekirwo na tũtiramona. Mũnene arĩtie ũũ hĩndĩ ya gũthundũra mũbango wa mwanya ũrĩa ũtanyĩtwo kũhe mbeũ njĩthĩ a wondi ciothe ithano iria ciũmbĩte gĩcigo mbunge kĩa Roysambu mweke wa kũmahotithia kũgĩa na mwĩgitio wa gũtorania mũtũrĩre-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya mathako. Nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na andũ a Roysambu nĩgetha tũhote kũrehe vijana hamwe nĩgetha tũhote gũthaka mĩthako nĩgetha vijana aya mathaka rĩ tũkamaiga in the limelight. Kwĩ andũ aingĩ mũno marabatara athaki, gwĩ timu nyingĩ mũno cirabatara athaki, gwĩ kambuni nyingĩ mũno cirabatara athaki, na tũgerie gũcaria sponsors tondũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ gũcaria tũracaria sponsors a timu ici nĩgetha makonaga o kawĩra marĩrutaga magĩthaka rĩ, at least he kĩndũ marona, nacio kambuni iria cirama sponsor rĩ cigoka cikarehe mbeca nĩgetha marehe mbeca nao brand yao ĩgathiĩ o yambatĩte. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ, niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ciahanda thaa mũgwanja nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ rĩakwa rĩtwa njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men na Mũthee Kĩengei thinacara nginya thaa inya. Karĩ kĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka? Ũrĩ waigua we mũramba ũrutĩte ũ? Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya. Wangeci eh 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 mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top Team Master, na mũthenya ũmũthĩ tũgatĩĩka nĩ tondũ twĩna Jaji Liji Mũthoga. Tũgĩthoma nĩ wega tũgatigaga kũhũthia maũndũ mamwe, tondũ waigua athuri acio atĩ e mwana nĩ mathiĩte kũrĩa gĩthaka, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ithuĩ tũrang'eng'ana na tũmaũndũ o twa gũkũ mũtũrĩre-inĩ. Koguo nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ ũgũthoma, and we celebrate you, we celebrate you, Justice Liji Mũthoga. No mbirũ ĩmwe ngũkwĩra ciĩgiĩ Prestige Margarine, na Prestige Margarine nĩ thiagĩ wa kũhaka mũgate wĩna flavors cia vanilla na original, ũgakuongerera vitamin A, D, E, B6 na B12, very soft ũkĩhaka mũgate, na to ũguo nĩ ũkũĩkĩra karĩa gatheri-inĩ tũirio-inĩ twaku ũgĩbanga wega, na ndĩrĩ na goro, ĩroneka nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Ningĩ of course, Kapa Oil Refineries, o acio magũthondekeire Prestige, mena Nala instant noodles iria ũraruga na ndagĩka 3 igakorwo ciĩ very ready na ũgakorwo ũkĩgagũra. Mena Rina vegetable oil, maguta ma kũruga magatigĩra tũirio twaku twĩna kamũcamo kega, na maguta maya ma Rina nĩ mega mũno makĩria tondũ ta we wĩ kũndũ kũrĩa kũhehu mũno makĩria, maguta macio matihehaga. Koguo rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ, ĩtĩkĩra kũgũra maguta ma Rina vegetable oil. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Kameme Classifieds. Mũrĩmi, rĩu kwĩna ndeto njega kuma kwa Green Life Crop Protection Africa. Aya mena wĩra rũgendo-inĩ rwaku gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi waku nĩ wagacĩra, wone magetha maingĩ na magĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩrĩa mĩmera yaku ĩ mĩnini nĩ ĩrabatara nutrients iria igũtũma ĩkũre wega, na nĩkĩo mena Lavender Total. Ĩno nĩ foliar fertilizer gĩkĩro kĩa igũrũ. Lavender Total ĩkoragwo na ũiganĩru mwega wa nitrogen, phosphorus na potassium gũtigĩrĩra atĩ mĩmera yaku nĩ yagacĩra na gũkũra wega. Green Life Protection Africa mena njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra atĩ mĩmera yaku nĩ yagacĩra. Gũra Lavender Total ũmũthĩ kuma Agrovet o yothe hakuhĩ nawe. Green Life Crop Protection Africa. Achieve more when farming with us. Right, thank you so much. Tũgũcokereria kũrĩ Jaji Liji Mũthoga. Na rĩu aratwĩra rĩu mbara nĩ cacire nĩ hĩndĩ ya mũkoroni. He, nĩ wega tũgathomaga. This one is very educative. Na rĩu atĩ rĩu nĩ kamatimũ. Ithuĩ ndakwĩra no kũina tũina rwĩmbo rwa Kamarũ rwa Mwene Nyaga. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraigua kamatimũ. Rĩu nĩ kamatimũ maramũrangĩra. Kamatimu nĩyo ĩratũrangĩra. Na kamatimu nĩ mũndũ ũrĩa ũratũmĩra itimũ. Na tondũ Rũĩ nĩ mũnyauthi. Ĩĩ, nĩ tondũ ndakĩheo Ndaheo ndangĩkĩheo mũcinga, mũcinga. Mĩcinga nĩ ya athũngũ. Rĩu we kĩndũ kĩrĩa ĩnakĩo nĩ kĩ? No itimũ. No itimũ. Na arĩa ararangĩra, arĩa mararũa athũngũ mena mĩcinga. Ĩni, arĩa arĩa marahũrana na athũngũ mũndũ gũtirĩ ũtarĩ na bastola. Bastola. Ĩĩ, yake. Na rĩu mũceni ũyũ mĩnene. Ĩĩ. Mĩcinga ĩno mĩnene. Mĩnene. Rĩu nĩ waigua. Yes. No kamatimũ rĩ, maheagwo tũtimũ. Na makĩheo tũtimũ, maracoka makaheo rĩ, kĩbeti, kĩbeti gĩa gwĩkĩra ha? Guoko. Ĩĩ, nĩgetha ndege ĩkĩhĩtũka hau meka ũguo kĩahenia rĩ, akamenya ũcio nĩ wao ndakũhũrwo na bomu. Ndakũhũrwo na bomu. Hĩ, ĩno nĩ hĩndĩ ya emergency. Ya emergency, ĩĩ. Rĩu koguo maragitĩra atumia na ciana ciao, tondũ athuri me ithaka na arĩa angĩ nĩ manyitirwo a baba wanyu. That's right. Rĩu kuma hau. Rĩu to tũcigwĩkithia ũhoro wa gĩthomo. Nĩ wacoka cukuru. Rĩu to tũgĩtwarithie rĩu niĩ nĩ ndahĩtũka common entrance examination. Na ndagĩtuĩka ndĩ ngũthiĩ gũthoma cukuru ĩrĩ mairo ithathatũ kuma mũciĩ. Ũguo nĩ kuga ũthiĩ kĩroko, coke coke rĩ? Hwainĩ. Hwainĩ. Ũrathiĩ cukuru kũ? Ĩĩ, kũu ndĩrakwĩra PCA ya Mahiga. Ĩĩ, Mahiga PCA. PCA. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ gwatuĩka rĩu nĩ gwa thirikari nĩ yauga gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ. No nginya mũndũ atuĩke Escorted. Escorted. Yes. Rĩu ithuĩ nĩ tũrũngane, tũthiĩ ha kũrĩa harĩa ha headman, nĩgetha tũheo mũndũ wa gũtwĩka atĩa? Kamatimũ ũyũ. Ĩĩ, wa gũtũ escort. Yes. Nginya cukuru. Tũmenye tũkaonana na kĩ? Na mau mau. Rĩu nĩ waigua? Yes. Koguo every morning nĩwe ũcio. Hwaĩ-inĩ nĩwe ũcio. Ũkaumagario. Ĩĩ, 2 by 2. Yes. Mũgakaba 2 by 2. Rĩu mũgagĩtwarwo gĩthomo. Oh no. Mũgagĩtinda gĩthomo, mũgagĩtinda gĩthomo. Hwaĩ-inĩ mũgacoka mũgacokio. Mũkainũka. Mũkainũkio. Ĩĩ. Wow. Rĩu nĩ waigua? Mũgũthiĩ ũguo mĩaka igana? 3. 3 years. Ĩĩ. Mau mau marĩ o gĩthaka? Ĩĩ, to kũhũrana marahũrana. Mau mau reke ngwĩre, marĩ andũ ogĩ mũno. Tondũ marahũrwo na bomu. Nĩ tũtege. Nĩ tũtege twa green. Twĩtagwo gakirini. Ĩĩ, gakirini. Rĩu rĩ, na tondũ gakirini ndũĩ gatiramenya harĩa mau mau makomete. O magĩthiaga magakia mwaki ona hau. Karĩrũmbũka. Nao magathiĩ kũnene mũno. Na mwaki ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu gakirini no ndogo karo. Karona. Gakamenya harĩa nĩho mau mau wĩkĩte atĩa? Gagaikia bomu hau. Komete gagaikia bomu hau. Gũtirĩ kĩndũ karahũra. Gũtirĩ kĩndũ karahũra. Andũ mathire. Mathire tene. Magacoka maingĩra ngurunga. Tondũ mũtitũ-inĩ rĩ, kũrĩ ngurunga. Yes. Nyingĩ. Ĩĩ, caves. Ĩĩ, caves. Yes. Ũtangĩtwara kũu ũtakũĩ. Wona maingĩra caves rĩ, ona akorwo nĩ makũrũmĩrĩirwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka kũmenya harĩa marĩ. Rĩu reke makĩhũrwo na kĩ? Na, na, Na bomu. bomu. Right. Na nĩ ũkĩ caves ici ti werũ-inĩ irĩ, irĩ mũtitũ Cirĩ gĩthaka. gatagatĩ. Ikio bomu no kũgwa iragwa, na gũtirĩ kĩndũ ireka atĩ iraringa. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twatũire hau ũguo 54, 55, 56, My God. all the way to about 57. Arũme me gĩthaka, atumia na ciana nĩo matigĩtwo. Toguo. My goodness. Na rĩu ngũkwĩraga ciana nĩ ciacokire ikĩũngũrũkio, igĩtwarwo Hacibũ. Atĩ nĩgetha iheo kĩ? Irio. Nutrition. Niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩakwa rĩu ndĩrandĩkire rĩ, njugĩte atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciana cigana ũna ciathire. Ciakuire. Ciathire igĩtwarwo kwa Kwa kũrĩa nutrition, kwa cibũ. Gwa cibũ, harĩa ha cibũ Mahiga. No ndiũĩ ona ũmwe wacoki. Wacokire. Wacokire. Rĩu rĩ, koguo no no ngĩtue nĩ gũkua mekire atĩa? Magĩkuire. Makuire tondũ gũtirĩ kũndũ merirwo nĩ matwarwo. No No inyuĩ mũtiathire matiacokire. kũheo nutrition. Ithuĩ nĩ twahithirwo nĩ maitũ. Mũngũrũrio woka rĩ, ithuĩ tũkĩhithwo. Tũkĩhithwo na kũu ngurunga. Tũgĩtinda kuo. Mũngũrũrio wakĩhĩtũka ndwahĩtũka. Rĩu ithuĩ hau nĩho Mwahonokeire. gũthiĩ gũikũrũkio matira. Rĩu rĩ, no mũrathoma? No tũrathoma. Mbara no ĩrathiĩ na mbere ya mũkoroni. Ĩrũĩtwo biũ. Mau mau no marakwĩra gĩthaka na thũngũ no mararũagĩrwo gĩthaka. Toguo. Rĩu aya magwĩtwo Devonshire rĩ, cio John iria rĩu ciarĩ ciarĩ applied that mwena ũcio wa bũrũri. Maroka rori yaingĩra mũtitũ ĩiyũire andũ, ĩgaikũrũka na cimba. Nĩ ũrĩa monetio nĩ mau mau. Nao mena mĩcinga. Mena mĩcinga. Na mau mau ũrarũa na mabanga. Mararũa na banga. Na matimũ. Na matimũ, na ĩrĩa maraire kwa police station, tondũ mathiaga police station makabamia. Police station makaiya. Makaiya mĩcinga. Rĩu mĩtũmbe. Rĩu mũgĩũkĩte mũkĩte mũmacĩte. Kũhũrwo rithathi. Rĩu nĩ wĩra wa kumĩria kĩ? Cimba. Cimba. Inyuĩ mwĩ ciana mũtiramaka? Ithuĩ ndũkĩũĩ tũtikĩrĩ mũtitũ. Rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa ũrĩa arĩa marĩ. Tondũ rĩu arĩa marĩ about 3 or 4 years ahead of me rĩ, amwe nĩ mahotaga gũthiĩ gĩthaka na gũcoka kumĩra. Ũno. Marĩ kĩndũ twetaga komerera. O komerera. Koguo hau nĩho marĩtwa maroima? Komerera. Komerera rĩu nĩ ũinamĩrĩre ndũkonwo. Ĩ kũmba kũmba. Ĩ nĩ ndũkonwo. Rĩu acio nĩo matwaragĩra mau irio. Na no mathiaga kũhe mau mau ũhoro. Ĩ atĩ kũrairwo gwitũ. Nĩ John kana nĩ Kamatimu. Kana nĩ cia Kĩbithe. Cia Kĩbithe rĩ, ciarĩ nĩcio ciacokire gũtuĩka GSU. Waigua? Ciarĩ ndũrũ. Ta rũrũ nĩ rũ. Rĩu Magathiĩ kũheana. Aya rĩu komerera tiga magwĩtonya mũtitũ magathiĩ mũndũ athiĩ kuga. No ũraire kwao. Kũ? Magathiĩ kũheana ũhoro. Ĩni, kũheana ũhoro. Rĩu nĩgetha rĩu matuĩke contained. Rĩu ona twatuĩka contained ithuĩ rĩ, komerera marĩ o kuo. Icio no No marĩheana ũhoro. Ũhoro no ũrĩthiĩ. Ũhoro no ũrĩkinya. Wow. Koguo aya marĩ andũ a mũcene. Communicator. Communicator. Ĩni. Noguo mũcene. Ĩni. Marĩ tea master. Rĩu nĩ ũkũrĩkia gũthoma? Ndiagĩthoma rĩu, ndathoma, ndathoma, ndathoma. 59. Ngĩka kape. Ehe. Rĩu ndeka kape 1959 rĩ, Ehe. Kape kape. Ĩĩ. Ehe. Kenya African Preliminary Examination. Examination. Ĩĩ. Ĩno yakinyagwo rĩu standard 8. Standard Yekagwo 8. Standard 8. Okay, ehe. Rĩu rĩ, ndiahĩtũkire wega. Ndatuĩkire wa kuohia. Kuohia nĩ kuga atĩa? Kuohia nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũgũthiĩ haĩ na ndũkũgwa. Na ndũgũcokera. Ndũrĩ F. Ndũgũcokera, ndũrĩ F. Ũhana wetereire kũgĩe na kamweke haĩ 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 na Ĩĩ. Honeka kamweke. Honeka kamweke wĩke atĩa? Ĩĩ. Koguo we nĩ Ũthiĩ. kũrĩa nĩ kũrĩa mũri nĩ kũrĩa mũri thikũ ici, ehe. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩgĩa na ka getagwo R, Yes, repeat. Ĩĩ, repeat. Tondũ ndinona kĩ. Hai. Ĩĩ, tondũ ndakĩoya gweterera. Ngĩkĩ repeat. Na repeat rĩ, Sorry. Ehe. Ngĩkĩka common entrance, I mean, kape, Kape rĩngĩ. Ya 1960. 1960. Ĩĩ. Ehe. Ndũĩ ndũrĩ mũciare. Au, rĩu agĩkorwo ona Jomo Kenyatta ndarĩ aragĩtuĩka ona mũtongoria rĩu tũtikĩrĩ kũraihu. Hĩ, ehe. Rĩu rĩ, Ehe. Ndeciria my father tondũ nĩ wa 53 akĩrĩ rĩu na mĩaka 7. Arĩ na mĩaka 7. Ehe. Nĩ ũraigua ũhoro kana ndũraigua? I'm listening. Tondũ ithuĩ no kuga tugaga haha mau mau na tũkaria na itherũ rĩingĩ mũno. Wewe rĩingĩ rĩingĩ. Itherũ rĩingĩ. Mũkarigwo nĩ kĩĩ tũroiga. Na mbara mũkarigwo ti ũcũrũ. Mbara ti ũcũrũ. Ti ũcũrũ. Ati ũkundi ũcũrũ. We. Ehe. Mbara nĩ mbara. Nĩ onene ĩrarũo kũrĩa Isiraeli. Yes. Ĩyo nĩyo mbara. Ĩyo nĩyo muonire. Nĩyo tuonire. Ũgakiragwo ũguo ndũngĩririkana nĩrĩ wĩrĩga kũrĩa kanyamũ. Na ndũĩ nĩrĩ ũkona. Waigua? Yes. No Ngai agĩtĩkĩra tũgĩka atĩa? Mũgĩka kape rĩngĩ. Niĩ ngĩka kape rĩngĩ. Ũkĩhetũka. This time, out of 500, ngĩnyita 400, 419. Haiya, 419 wateire tũnini mũno. Ĩĩ. Ehe. Ngĩkĩhope, ngĩgĩeterera rĩu njĩtwo kĩ? Hai. Hai. Ehe. Ndĩ mũndũ ũranjĩta hai? Gũtirĩ. Hapana. Nĩkĩ hihi? Rĩu rĩ, ithuĩ niĩ ndacucĩte cukuru ĩtagwo Jiris High School. Ehe. Watũma ndirikane guka witũ ayaga ũhoro ngetĩkia ũguo. Oh my, may he rest in peace. Na twarĩ andũ kĩrathi gitũ twarĩ andũ acio Ana. arĩa mahoete Jiris High School. Ehe. Na niĩ ndamatongoretie. Ĩĩ. No mũndũ ũrĩa woirwo nĩ kĩ? Nĩ ũmwe. Na nĩwe warigĩtie harĩa ciana acio ana rĩ. Nĩwe wekĩte atĩa? Warigĩtie. Nĩwe warigĩtie. My God. Nĩkĩ ũtaroywo? Etagwo Ham. Ehe. Ham Mwangi. Ĩĩ. Ham Mwangi umĩte o Mwea. Ehe. Agoka gwetha gĩthomo. Agĩũka gwetha gĩthomo rĩ, akĩona wĩra wa house boy ya headmaster. Ehe. Agĩtuĩka headmaster wa house boy yao. House boy ya, na headmaster nĩ mũthũngũ. Ehe, nĩ mũndũ mũirũ. Mũndũ mũirũ, okay. Ehe. Tusikie primary. Ĩĩ. Ti high. Nowe woirwo Njiris. Ehe. Nao noyo Njiris ndarĩkirie tondũ eka mwakinya gwĩka kaceri. Ekire so bad rĩrĩa akĩrwo, tigana gĩthomo thiĩ ũkarĩithie mbũri. Ndũrĩ kĩndũ ũraigua. Ngai. Ehe. Ũyũ ndiũkire kũmũthekia nĩ ũhoro ndĩramũhe. Nĩ gũtũhoro na nĩ tũranyita, reke ngwĩre haha nĩ tũranyita. Ehe. Rĩu rĩ, tũgĩcokania ndundu. Tũkĩũria rĩu rĩ, nĩkĩ gwathire atĩa? Tũkĩra nĩ tũthiĩ Njiris. Ehe. Nĩũĩ Njiris nĩ kũndũ itoĩ ndiũĩ nĩ kũ niĩ ndirĩ ndauma Nyĩrĩ. Ndũrĩ wauma Nyĩrĩ? Ngathiĩ ngauma Nyĩrĩ ngĩthiĩ kũ? Ũgĩthiĩ kũ? Na niĩ ndoĩ Nyĩrĩ na Nyahururu. Ĩĩ. Harĩa ndoĩ Nyĩrĩ no Nyahururu. Nĩ ũndũ wa gatuka karĩa ka mũthee. Ĩĩ ndĩmwĩra mũthee atwĩkĩte wega rĩ. Mũthee nĩ augaga tũke tũmũcere. Mũmũcerere. Tũmũcerere. Tukaingĩra mbathi ciĩtagwo cia Kenya African Othaya Bus Union. Yes. Tũgagĩthiĩ. Mũtiũĩ Njiris nĩ kũ? Tũkamenya tũrĩ nau. No no nginya tũthiĩ kũ? Mũthiĩ Njiris. Njiris. Nĩ ithuĩ acio. Nginya Karatina. Karatina nĩ tũkũhaica kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi. Na mũgithi ũkũhana tũrawona tũtiraũĩira kana iyo. Mũtirĩ mwawona? Ũkauga tũrĩ nau. Twakĩhaica rĩ tũgĩũka tũgĩikũrũka naguo rĩu ka geography karĩa tũgĩthomete no karagĩtwĩra na kũrĩa tũrorete icio Sagana ambatai thiĩi Fort Ũru thiĩi mume Fort Ũru inyuĩ acio o Thĩka mume mũgi mũgithi mũgithi mume mũgithi mwethe ngari ya kũmũcokia kũ kũrĩa Njiris Njiris ũke nginya handũ ha gwĩtwo Kaharati rĩu kuma Kaharati rĩ na kũu gũtirĩ ngari ĩkũmũtwara Mũthiĩ magũrũ. mwambatire kĩ magũrũ magũrũ na hĩndĩ ĩno kũrĩ o mbara mbara ndĩrĩ ĩrathira mbara ĩrĩ kuo no nĩ Nĩ ĩhorahorire. ĩkĩhorahorete tondũ rĩu rĩu Kĩmathi ndakĩnyitirwo na agĩitwo na kĩ rĩu rĩu tũrathiĩ kumĩra yes tondũ rĩu tũraria ũhoro wa 19 60 yes mũrathiĩ kumĩra rĩu o Kĩmathi nĩwe watongoretie mũno ndakĩrĩ njamba ya ita tiwe warĩ in charge wa ita icio ciothe cia cia Nyĩrĩ cia ti cia Nyĩrĩ gũtirĩ ita cia Nyĩrĩ cia Nyandarũa na Kĩrĩnyaga na Kĩrĩnyaga wow ehe ũguo icio ciarĩ anda Kĩmathi Kĩmathi nacio rĩu cia cia Nyandarũa rĩ mũnyinyi wake etagwo Mathenge wa Mĩrũgĩ Mathenge wa Mĩrũgĩ ũrĩa watuĩkire orĩire Ethiopia nĩwe warĩ mũnyinyi wao section ĩyo nakuo kũrĩa kũngĩ rĩ kũrĩa Mathĩra rĩ gwakĩrĩ angĩ rĩu marĩ na gũkũ Kĩambu nĩa marĩ kuo marĩ o no niĩ marĩtwa mao ndingĩmamenya okay rĩu rĩ tũtiakĩtuĩka tũthiĩ Njiris rĩu nĩ mwathiĩ magũrũ twacio tũkĩambata 42 kilometers oh my nginya Njiris High School tũgĩkora headmaster tũkĩmũria headmaster rĩu we rĩ naguo tũhĩtũkire rĩ nĩkĩ tũtaretwo tuwe nĩkĩ agĩtwĩra we cukuru yanyu niĩ ndoire mwana ũrĩkũ ũmwe na noyo application ĩrĩa ndonire no kĩ na nĩndamuoire na etagwo Ham Mwangi na arĩ gũkũ gĩthomo-inĩ atĩ niĩ ndirĩ application ĩngĩ ndonire tũgĩkĩmenya rĩu rĩ kũrĩ handũ twekĩire mwakungirio wara wara wahĩtanire tũgĩkiuga no tũgĩcoka oh my twacoka rĩ rĩu tũgũcoka na mbathi tũtiacokire na mũgithi rĩu tũgĩkĩambĩrĩria rĩu gũkira gwĩciria rĩu nĩ atĩa ũgwĩka atĩa ũmwe rĩ wĩtagwo Gĩcane rĩ arĩ mũndũ mũgima ona arĩ na nderu no nĩ enjaga nderu no mũrũ wa nyina ũrĩa mũnyinyi kũrĩ we ũgwĩtwo Kabogo rĩ ndenjaga nderu koguo ona ahĩtũka ndathire form standard 6 tondũ wokire inspection mũthũngũ etagwo Kingston rĩ warĩ education inspector rĩ okire agĩkora kĩmũndũ kĩna nderu kiuga acha kuna ũyũ nĩ aciĩ akarĩme ng'ondu Gĩchenere nĩwe mũkũrũ rĩ, tũgĩthiĩ ũguo standard five nake. Rĩu rĩu tũrakĩigua. Rĩu twagĩcoka rĩu kuma Njiris rĩ, Yes. Agĩcene akĩigua gĩthomo nĩ taigania. Ndigũthoma. Agĩtigĩra. Agĩtigĩra hau. Agĩtigĩra hau. Rĩu niĩ rĩ, ndiakĩrĩ satisfied. Nĩndiganĩtie gĩthomo. Na niĩ ndarĩ already ndarĩ committed atĩ niĩ nĩngatuĩka nja. Oh, nĩ wendaga gũtuĩka njanji? Ĩni. Kaĩ wonete njanji kũndũ kũngĩ? Ngaruta ngona ndĩ nau. We no kũmĩigua. Ndionete njanji ndoĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũrĩa mũru rĩ, ta Kĩmathi rĩ, atwaragwo kwa njanji ageka atĩa? Akohwo. Agatuĩrwo maica. O Kĩmathi we waugaga nĩ mũru? Akĩrĩ ndakĩrĩ mũru arĩ wao. Rĩu nĩ ndagĩkĩte ũguo. Rũgano rũrũ nĩ rũraihire mũno. Nĩ twagĩcokete tũkagĩa na ngagĩa na rĩ na incident ya kwenda ku tũkiuma thukuru. Twatiga gũtwarwo rĩ, escort rĩ. Rĩu rĩ Nĩ kama timu ici. Rĩ 1957 rĩ. Rĩu nĩ twakĩonire tũkĩambata mũndũ mũndũ nĩ karũgendo kwambata. Nĩ tuonire rũkũngũ. Tũkĩmenya harĩ nga Harĩ ngari. Harĩ ngari ĩroka. Ngĩra mũndũ ũrĩa mwanake kamwana karĩa twarĩ nako atĩrĩ, agwĩtwo Karĩmi. Karĩmi reke twĩke ũguo ĩ. We rĩ, koma haha mwena-inĩ. Na niĩ rĩ, nyinamĩrĩre ta ndĩgũgũteithia ndĩragũte Ndĩragũteithia. Tarĩu kũhuhĩra ndĩrakũhuhĩra. Rĩu ngari yoka nĩkĩ atĩa? Nũgamie. Rĩu o ũguo tũgĩka ũguo ngari ĩgĩũka ĩgĩũka. Ĩkuhĩrĩria rĩ, ngĩmĩka ũguo. Ngĩmĩrũgamia. Ĩgĩũka ĩkĩgamba kĩ. Kĩmũthũngũ kĩigana hĩndĩ gũkĩire rĩ. Gĩkĩrũga gĩkĩnjĩra, you ukasimama simamisha gari yangu tena. Mimi nitakuweka mbele ya gari na niendeshe. Gĩkĩrĩkia ũguo thiĩte. Karĩmi wakwa nake athiĩte. Ũrĩa uma mũrwaru. Rĩu twacokire gũcokanĩrĩra rĩ. Ũkiuga we wathoma kĩu nĩ ũgakĩoha. Ngĩmwĩra tũngĩra Karĩmi rĩu niĩ haha. Niĩ ngũthiĩ gũthoma. Njanji. Nduĩke njanji. Gĩkĩ kĩmũndũ kĩrehwo gwakwa. Njuge gĩkwo atĩa? Kĩitwo. Gĩitwo. Rĩu ngĩkĩmenya rĩu niĩ. No gũthoma gũthoma. Gũthoma biũ. Itarĩ na nganja. That was 57. Yes. Rĩu twacoka 60. 60. Waigua ndinagĩthiĩ Njiris. Yes. Ndũrĩ cukuru. Ndirĩ cukuru. My father rĩ, rĩu ndaragĩũkire. Yes. Kuma detention. Oh, kuma 19 59 ndũĩ acokire 59. Na anyitĩtwo 19 52. 52. Nĩ agĩthiĩ ngwĩciria nĩ Mĩaka athire mũgwanja. Ngwĩciria nĩ athire kũũrio ũhoro ũcio kuma kũrĩ Department of Education. Na akĩũria rĩ, tũgĩkĩheana rũgano rwa kuga atĩ nĩ twahĩtũkire, nĩ twahoire, no twine tũtinahĩtũka. Na andũ matahĩtũkĩte wega rĩ, ta ithuĩ rĩ, nĩ meka atĩa? Nĩ metwo. Rĩu mũtumia ndacokire kũmenya etagwo Mrs Thompson rĩ, nĩwe warĩ provincial education officer. Yes. Wa province ya Central Province. Ndĩkĩrĩ na headquarter Nyĩrĩ. Nĩ acokire ngamakĩaria na my father. Hau ndiũĩ wega kana nĩ kwaria mari tondũ my father ndarĩ hĩndĩ andumũrĩire ũrĩa ekire. No nĩ twatuĩkire nĩ tũgũthiĩ gĩthomo high school ĩtagwo Njoro. Njoro Boys. Njoro Boys. Ehe, rĩu ũgũthiĩ Nakuru County? Ngũthiĩ ti county. Ehe. Gũthiĩ province ĩtagwo Rift Valley. Rift Valley. Province. Rift Valley, yes. Na tũgĩthiĩ. Njoro Boys. Ĩĩ, Ehe. Boys High. Yes. Na ndangĩthiĩ Nyahururu. Ndathiĩ Nyahururu tũgĩkĩoyana na my father. Nginya Tũgĩikũrũka na Njoro. mbathi. Tũgĩthiĩ na habu na Ikuru harĩ mũndũ mũrata we warĩ na gatuka handũ. Tũgĩthiĩ tũkĩhurũka ho. Tũgĩcoka tũgĩkĩambata Njoro. He, niĩ ngenete ĩ. Tondũ ndona kĩ? Cukuru. Gĩthomo. Rĩu ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩadmitwo na bithi ikĩrĩhwo. Na my father agĩgĩcoka agĩthiĩ. Agĩcoka. Akĩndiga kũ? Kũrĩa Njoro. Kũrĩa Njoro. Nĩ gũthoma rĩu. Ĩ, thomete ĩ. Na ndĩna nginya iratũ njerũ. Aya, ĩ, ehe. We. Ehe. Mũthenya ũrĩkũ? Ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩtwo kwa headmaster. Headmaster akĩnjĩra rĩu rĩ, inspector of schools nĩokĩra haha, no uga gũtirĩ mwana wa Central Province ũngĩthomera Rift Valley. Rift Valley. Koguo rĩ, na mbeca iria ũrarĩte nĩngũgũcoke Ũinũke. Nĩngũgĩcokeria. Oh no. Haiya. Haiya. Koguo thũ Atĩ ndũnanjia rĩu mbara ndĩnanjia rĩu ni ya Rift Valley na Central ni kana nĩ atĩa? Ehe. Niĩ ngĩkĩnengerwo mbeca. Ngĩgĩcoka ngĩkiuma thukuru ngĩoha tũmĩrigo twakwa. Oh no. Nĩ ũcio. Ehe. O na Ikuru harĩa nduka-inĩ ĩrĩa twa Ya mũthee ũrĩa mũrata wa twarũgamĩte rĩ, baba guo. Ĩĩ rĩ. Ehe. Noho ndacokire. Ngĩkĩmũhe rũgano ũrĩa Gwathiĩ. gwathiĩ. Ehe. Akĩnjĩra rĩu ũgũikara hau ĩ. Weterere mbathi ya hwaĩ. Ya hwaĩ-inĩ Ĩĩ. ũthiĩ Nyahururu kwĩ mũthee. Ũthiĩ Nyahururu kwĩ. Ehe. Ehe. My father rĩ na athuri angĩ rĩ nĩ ma established magũrĩte mbathi cietagwo KAUB. Ehe. KAUB. Kenya African Othaya Bus Union. Na rĩu mbathi icio rĩ ciana cia directors rĩ kana ene rĩ itiarĩha Itiarĩhaga. Itiarĩhaga. Ciatwarwo ciakuagwo free Yes. kũrĩa irathi. Ehe. Rĩu niĩ nĩyo ndakĩoire. Ehe. Ĩgĩcoka. Ĩgĩcoka. Ĩkiuma Kĩnangobu rĩ yokaga ĩgaikũrũka na Ikuru ĩgacoka ĩkambata. Nginya Othaya. Nginya rĩu Othaya. Ehe. Rĩu niĩ no mbathi ndakĩoire ngĩcoka kĩ? Othaya. Nyahururu. Nyahururu. Ngĩthiĩ ngĩkora my father. Ngĩkĩmũhe Rũgano. Rũgano. Okay, ngĩgĩikara hau. Yes. Thikũ ithatũ kana inya, I can't remember exactly. Ngĩcoka rĩ ngĩcoka Nyĩrĩ. Agĩcoka Nyĩrĩ rĩ. Nyitĩrĩra hau ũgĩkunda tũmaĩ ndagĩka ĩmwe peke yake ndĩhe mbiru ĩ haha o ĩmwe tu. This season K Pipes and Fitting Center nĩ kambuni ĩhotanĩire guoka nĩ wendia wa indo cia mĩako gũkũ bũrũri-inĩ. K Pipes and Fitting Center mendagia mĩberethi ya maĩ matheru ta PPR pipes, pressure pipes na HDPE pipe, water pipes na ĩngĩ mĩingĩ. Oho mena matangi mĩthemba yothe, indo ta ceramic ta P-trap toilet wash hand basins, marĩ na granite na kitchen sink, taps cia kĩrĩu, instant water heaters, cuma, thimiti, rangi, tubes na tiles. Mena makĩria ma nduka 40 guothe bũrũri-inĩ. Macerere nduka-inĩ ciao kana ũhũre thimũ 0708 883057 kana 0725 468 228. K Pipes and Fitting Center nĩ ithuĩ njorua cia mĩako. Kameme Classified. Right. Rĩu nĩ mwacoka nĩ waikara kũrĩa na wacoka rĩu Othaya rĩu nĩ gwetha cukuru ũngĩ. Rĩu rĩ niĩ ndirĩ na gwetha ndĩretha. No gũikara ngĩetere. Nĩ gweterera. Nĩndacokire ngĩona an OHMS Land Rover. OHMS cia registration cia ngari cia hĩndĩ ĩyo. Cia registeragwo on Her Majesty's Service. Rĩu akĩheo namba 46 kana namba ũrĩa. Ĩgĩũka ĩkĩrũgama hau haitũ. Akĩrũgama hau rĩ, my father akiuma. Agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ, oya indo ciaku, nguo ciaku na indo ciaku tũthiĩ. Niĩ githĩ to ngĩingĩre ngari? Ehe. Ngĩingĩra kĩ? Ngari. Ngari. Ehe. Tũkũingĩra harĩa harĩa ndereba arĩ wiki harĩa mbere. Niĩ na my father tũrĩ kĩ? Gĩtĩ gĩa thutha. Gĩtĩ gĩa thutha. Bodi-inĩ rĩu ya Land Rover. Kĩndũ kĩu Land Rover ũrĩa Yes. ikoragwo. Ĩĩ. Rĩu tũgĩgĩthiĩ Nyĩrĩ. O kwa education. Land Rover ĩkĩrũgama. Hau. Ona ndaumire, ndereba ndaumire. No mũthũngũ acomokire, mũtumia. Ũrĩa ndacokire kũmenya etagwo Thompson. Akĩingĩra kĩ? Ngari. Ngari. Gĩtĩ kĩa mbere. Ngari wa. Kũhũra mwaki. Ĩĩ. Niĩ nĩ njũĩ kũndũ tũrorete. Aca. Ngirĩte hau no my father akĩrĩ ho rĩ, kũrĩ ũndũ mũru Aca. ũngĩoneka. Ehe. Ithuĩ acio. O Embu. Cukuru ĩtagwo Kĩbũtĩ, St Paul's High School. Ehe, Kĩbũtĩ. Kĩbũtĩ St Paul's. Ĩĩ. Ehe. Basi rĩu ndagĩthiĩ hau rĩ, gũkĩrwo rĩu gũkũ nĩkuo ũka gũthome. Gũthomera. Rĩu twagĩthiĩ rĩ, kwa headmaster rĩ, headmaster rĩ, mũbĩa wĩtagwo Joseph Bataina. Joseph Bataina akiuga gũtirĩ ta ũguo, gũtingĩtuĩka ũguo. Haiya. Niĩ mũprotestandi Atĩ? Ndingĩthomithia. Tondũ we wĩ wa kanitha ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ndikĩrĩ protestandi ithe ndirauma ndiuma PCA. PCA. Ĩĩ, wauma PCA. Ĩĩ. Ehe. Ũi mwana aikanĩirwo ũyũ ĩ. Mũndũ mũbĩa akiuga bana gũtirĩ ũguo, ciana ciakwa nĩ ngũthũkĩrio ciana. Nĩ mũprotestandi ũrĩkũ? Ũyũ. He, nake mũthũngũ akĩmwĩra reke ngwĩre. Wona waga kuoya mwana ũyũ, grant ĩrĩa ũrahetwo will be withdrawn. Ngwĩciria Bataina agĩciria ũguo akĩona grant ĩngĩ withdraw rĩ, gũtingĩikara Mbeca cia wega. gũteithia. Ĩĩ, cia thirikari. Akiuga Icu, no nake we mwanake ũyũ nawe uge kĩrĩra. Yes. Ũtuĩke kĩ? Mũkathoreki. Mũkathoreki. Angiuga kĩrĩra niĩ ndirĩ na ũhoro nakĩo. Nguga biũ. Na ngiuga ni. Haiya. Rĩu ũcio nĩ rũgano rũngĩ. Ũkĩanjia kũrĩa sakaramenti? Ĩĩ ndiambĩrĩirie kũrĩa, ndĩrarĩa nĩ batithĩtio. Githĩ ndũkwamba kũbatithio? No kĩrĩra no akiuga. Kĩrĩra ndaugire. Na tũrĩ mwaka wa gatatũ rĩ, ndĩ third year rĩ, rĩu ngĩigua no ndĩraringĩrĩrio gwĩka atĩa? Gũtuĩka Mũkathoreki. Ngĩkiuga nĩ ngũgĩtuĩka. Rĩu rĩ, father in charge rĩ, wa mission ĩyo rĩ, na headmaster rĩ, makiuga rĩu rĩ, wega nĩ athiĩ akabatithĩrio kĩ? Parish yao. Karĩma. Ũthaya. Ũthaya. Basi gũgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ kũbatithio. Kũbatithio. Rũtha hĩndĩ ya rũtha rwa August. Na ũhoro ũcio ũgĩkĩbangwo ũguo. Na ũgĩbatithio? Ngĩbatithio no. Rĩu rĩ, Gũthũkire gũkũ. Mũthenya wa kũbatithio rĩ, ngiuma o mũciĩ. Ngĩgĩkĩra nginya karĩma. Gatĩna kanene biũ. No on the way rĩ, ngĩciria rĩu rĩ, ũũ ndĩra nĩ atĩa ndĩreka? Mũndũ akũbatithio atetĩkĩtie nĩkĩ? Ithiĩ ngĩra father in charge atĩrĩ, rĩu rĩ ndĩrokĩte batithio ĩ, nĩ ngatũmwo gũkũ nĩ Father Bataina, no ndinona arĩ wega. Koguo ndikũbatithio. Ndarĩ na resistance, akĩnjĩra alright, akorwo no ũguo rĩ, no sawa, nĩ ngwĩra ũ father, Father Bataina, we wĩcokere. Nĩ niĩ ũcio ngĩgĩcoka ndoragia thukuru ndĩkanahingũrwo, tondũ ndeciragia rĩu niĩ nĩ wathira, ngĩkinya kũrĩa nĩ waingatwo, ĩĩ, tondũ ndũnabatithio. Ararĩtie mũbĩa na nĩwe mũbĩa no ta mũthũngũ. No ndacoka rĩ, funny enough rĩ, Father Bataina gũtirĩ ũndũ anjũririe. Ona ndanjũririe kana nĩndabatithio kana Kana ndũnabatithio. Na niĩ ndiahingũrire subject ĩyo in any way. Ndathire o na mbere, na mbere, na mbere. Rĩu nake Father Bonanomi tondũ nĩwe wahete wathomithĩtie catechism rĩ, nowe nderire ndinabati ndũnabatithio, ndinabatithio. Ũhoro wakwa wa kũbatithio ũgĩthirĩra hau. Nginyagia ũmũthĩ ndĩ o mũprotestanti. No nĩ ũgũgĩthoma? Gĩthomo ndiaingatirwo. Na nĩ warĩkia? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, no ndathomire na ngĩkinya form four. Form four, ehe. Rĩu form four rĩ, mweri wa gatano rĩ, mweri 23 rĩ, Mwaka wa 19 64. Rĩu nĩ tũgĩire wĩyathi. Wĩyathi ũingĩrĩte. Na Jomo rĩu nĩwe mũtu Nĩwe prime minister witũ. Ndũgacethe na ithuĩ. Nĩ gwakĩgĩire na ngũĩ ya ciana kuga atĩ itikũrĩa irio. Itikũrĩa irio. Itikũrĩa irio. Nĩkĩ? Rĩu niĩ ndakĩgĩire na kamũtino kanini. Ngĩkorererwo nĩ headmaster, ngĩra ciana irio icio tũrerwo tũrĩe, ona ngui ya mũthũngũ ĩraheirwo ya mũbĩa ĩraheirwo ĩrarega. Wanyitwo na kamũtino. Rĩu niĩ ndikĩrĩ o harĩa, ndũĩ ndiramuona nĩ okire. Nonete ngui ya mũbĩa. Ndĩkũrĩa irio iria tũrerwo tũrĩe. We nĩ wamĩonete? Ndakĩ itikĩrĩ hau cia cia mũthũngũ cia mũbĩa ticio imarangagĩra kũrĩa maikaraga. Koguo nĩ wona nĩ arega irio. Nĩguo ndaugire gũtikĩrĩ handũ ndonete eregete. Ngĩkĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ Father Lenta, tondũ Bataina nĩ athiĩte We no nginya rũtha. ũinũke. Nĩ athiĩte rũtha. Ngĩrwo, boy, follow me. Ngĩkĩrũmĩrĩra Father Lenta nginya wabici ya headmaster. Ngĩgĩthiĩ ndaranjarĩria, no agĩthiĩ rĩu akĩandĩka marũa kuga nĩ ndatuĩka expelled. Oh my goodness. Nĩ ũndũ wa cause disturbance. Atĩ kĩ? You are expelled. Ngĩũria rĩu rĩ, ndĩ expelled na ndĩ registered gwĩka Gwĩka kĩgeranio igeranio gũkũ? gĩa form 4. Koguo ũhoro wa Nĩ ciana kũingatwo ti rũtire. hĩndĩ wanjia, aciari mahorere. Ti hĩndĩ wanjia. Aciari mahorere matige kũhũra ciana kĩũrago. Niĩ rĩ, no gũcoka ndacokire na thutha. Arĩ o harĩa Father Lenta, desk-inĩ yake. Ngĩcoka na thutha kahora, ngiuma ngĩhũra kona. Hau ndĩrathiĩ kona rĩ, nĩho school store. Kũu indo cia thukuru, tools cia cleaning na kĩ na mabanga na kĩ cigagwo cigagwo kũu. Ĩĩ. Ngĩhiũkĩra kĩbanga. Ngai wakwa, tarĩha tarĩha mbiru ya mako. Hĩ hĩ hĩ, ngũhiũhire gũkũ. Na ihenya. No no ũraiga thome ohe andũ itoi. Ĩĩ. Amako. Na ihenya kũrĩa kwa Amako kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 268 hash nĩgetha wĩyandĩkithie ũgũre personal accident cover nĩgetha we na famĩlĩ yaku mũgĩe na thayũ wa meciria nĩ kũmenya mũrĩ agitĩre nĩ Amako Insurance. Very good. Thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ ĩkũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthubarĩ anda barabara borithi thibitarĩ irathi cia natharĩ na ingĩ ta icio manene maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwainĩ wabici-inĩ cia sub county na cia mũthubarĩ iria i hakuhĩ nawe. Indo ici no nginya ũrehe kopĩ ya gĩbandĩ na KRA pin, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjũ kana mũthubarĩ, kopĩ cia RIM kuma survey, marithiti ma marĩhi, arĩa makuĩte death certificate, kopĩ cia succession na grant, search current, mutation form, wũira ũngĩ wothe kuma kanjũ ya tene. Ndeto makĩria no ũcerere wabici cia sub county kana head office Red Nova Kiambu taũni. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Right, very good. Nĩ woya rũbanga. Rĩu rĩ ngĩgĩũka ĩtondũ nĩ akĩhingĩte wabici. Aca. Kĩingĩra nyita banga atĩa igũrũ. Ngiuga atĩrĩ, rĩu rĩ gũkũ akorwo ndigwĩkĩra kĩgeranio gũkũ rĩ sente ĩno rĩ ũmũthĩ nĩ gũgũkua mũndũ na tinie tinie gũkua. Iwe. No mũndũ kũrĩ mũndũ gwĩka atĩa? Gũkua. Ĩyo nĩ kĩbanga rĩ akĩhiũka akĩhiũka nda agĩtindĩka gĩtĩ gĩake aikarĩire gĩtĩ ici swaveling chairs agĩgĩtindĩka na thutha na thutha na thutha na thutha agĩũkĩra agĩthiĩ connecting door wabici yake ya connected na staff room kĩingĩra staff room niĩ ndĩ o harĩa na banga wao waku. Ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Magĩkĩaria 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 rĩu nĩguo ndacokire o nyitĩte banga ũguo rĩ ngĩigua guoko gwakwa ka wanyitwo kwanyitwo nĩ mwarimũ. Rĩu ngĩkĩrora nake renta rĩ akĩingĩra rĩngĩ akĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ ũkuma gũkũ ũthiĩ na ndikwenda ngakuona compound ĩrĩkũ ĩno kinyagia rĩrĩa kĩgeranio gĩeka atĩa? Gĩkanjĩrĩria. Gĩkanjĩrĩria. Na ona hĩndĩ ĩyo woka gwĩka kĩgeranio kĩu ndũkanaingĩre school compound mbere ya ndagĩka cigana? Mbere ya ndagĩka 5. 5 kuma rĩrĩa kĩgeranio kĩreka atĩa? Kĩrekwo. Kĩrambĩrĩria. Na gĩathira ndikanakuone gũkũ ndagĩka thutha wa 5 ndagĩka thutha wa ici. kĩgeranio. Ĩĩ. Bas. Ũkĩinũka? Niĩ ngĩkiuma. Ngĩgĩthiĩ ngĩoya tũindo twakwa. Ũkĩinũka? Ngĩinũka. Nĩ ũcio ona ndiathire mũciĩ, ndiathire Nyĩrĩ. Ndahĩtũkĩire hau ngĩingĩra babu ya bathi ya Nyahururu. Kwĩ mũthee. Ĩĩ kwĩ mũthee. On the way rĩ bathi ĩrĩa ĩkĩhũra rũgiri rwa mũthũngũ. Ngai. Wetagwo Owen. Mũthũngũ ũyũ rĩ bathi yakĩhũra ndĩakĩremwo rĩu nĩ gũthiĩ. Rĩu nĩ tũikare hau tũmenye tweterere ngari iria irathiĩ na Nyĩrĩ. Icoke cikĩmuoyaga. Ĩhĩ tũragĩthiĩ Nyĩrĩ. Ciũke tũciĩ riboti nĩgetha gũgethwo bathi ya gũka gwĩka atĩa? Kũmũteithia. Gũtũteithia. Na andũ marĩ haha injured. No we nĩ rĩokire rĩ handũ ha kũũria ũhoro wa andũ arĩa injured rĩ matwarwo thibitarĩ. Mũthũngũ. Ĩĩ. Okire kũnege. Kũnegena. Tondũ nĩ twathũkia rũgiri rwao. Rũgiri rwake. Ngĩmũria nĩ rũgiri. Aya githĩ ti andũ marĩ haha. Maraura thakame. Na handũ ha gũka gwĩciria ũrĩa mangĩtwarwo thibitarĩ. We ũraria cia rũgiri. Ũraria ũhoro wa rũgiri. Mũthũngũ akĩũra. Agĩthiĩ. Rĩu rĩ, ngari cingire ciagĩũkire hau rĩ, ikĩoya andũ arĩa marĩ injured mũno. Ithuĩ aya angĩ tũtarĩ injured, niĩ ndiarĩ injured. Ũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ. Twaikarire o hau tũgĩeterera mbathi yume o Nyĩrĩ yũke nĩgetha tũgĩtware Nyahururu. Rĩu rĩu incident ĩyo ĩronekera hau just thutha wa Ngobeti rĩ, hau wauma kamũikũrũko kau. Ngĩgĩeterera ngĩgĩcoka rĩu mbathi yagĩũka tũgĩgĩthiĩ. Ngĩkora my father. Atĩ weka atĩ? Aingatwo cukuru. Twaingatwo cukuru? Nĩkĩ? Nĩ mũgomo. Ti mũgomo? Ona kanyũmba karĩa? Hau nĩho ũrĩkomaga. Ũrĩkomaga. Na hau nĩho ũrĩthoma. Ũrĩthomagĩra. Thomagĩra. Ona mũtikũrũa. Niĩ ndikũgũra. Niĩ ndirĩ ũndũ ngũkwĩra. Rĩu my uncle ũrĩ ho brother ya my mother rĩ, wĩtagwo Kĩirũ rĩ, nĩwe wathaithaga mũthee akamwĩra atĩrĩ, rĩu ici nĩ ciana. Ciana no iria ciana. No cio. Nĩ ciĩkaga maũndũ ma matarĩ mega ĩ, matagũtũkenia ĩ. No tũtingĩcite nĩ ciao. Nĩ Nĩ citũ. citũ. Rĩu ngĩgĩtuĩka Nĩ ũgũthomera mũciĩ. njiguĩte ĩyo. Gũthomera mũciĩ. Nginyagia Kĩgeranio. Kĩgeranio igoka. Kũiria hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri cigana? Mweri 20, yuma 25. 23. 23. Mweri wa kaigana? Wa gatandatũ. Wa gatano. Wa gatano. Na kĩgeranio nĩkĩo kĩu kĩarĩ? November. O November. Na nĩwaigua harĩa ndaheo kanyũmba? Ndaheo kanyũmba na no kũ gagũthome? Gagũthomera. Na no kũ gagwĩka atĩa? Gagũkoma. Gagũkoma. Na rĩu rĩ, gatirĩ ona thitima. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa ngwatĩ? Wa ngwatĩra. Wa ngwatĩra. Nĩ gũthoma. Nĩ gũthoma. After some time rĩ, ndingĩhota kũmenya exactly nĩ how long rĩ, 3 or 4 weeks. Ngĩcera rĩ, nĩ ndacemanirie na some two American brothers. Mokĩte kũhingũra thukuru. Thukuru ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo Nyahururu High School. Oh, nice. Rĩu rĩ, moka gũthomithia kĩrĩa rĩ, kũhingũra thukuru rĩ, na makĩhingũra na of course thukuru ĩno yagĩthiaga na mbere. Nĩ magĩire na gathĩna kanini. Karĩkũ? Tondũ gũtirĩ wao ũĩ Gĩthwaĩri ona kiugo kĩrĩkũ. Kĩmwe. Kĩmwe. Na Gĩthwaĩri nĩ compulsory language ya gũthomithio. No maretha mũndũ. Na mwarimũ ũrĩa monete ũgwĩtwo Gakwa rĩ, Gĩthwaĩri arauga niĩ Niĩ ndiũĩ. Gĩthwaĩri. Rĩu nĩguo ndamerire niĩ mũranyona haha rĩ. Niĩ Gĩthwaĩri ndĩkĩaragia. Na maniũrũ. Ta thweri. Ta thweri. Na gũthomithia. Nĩ ngũthomithia. Nĩguo. Aya basi. Ũkĩandĩkwo Nyahururu High? Ndiandĩkirwo, ngĩheo opportunity ya gũthomi. Ya gũthomithia Nyahururu High School. Gĩthwaĩri. Nyahururu High School. Na nĩ ũrathomithi? Haiya. Nĩ ũcio. Ndĩrathomithia Gĩthwaĩri. Na ngĩcoka ngĩtuo librarian. Haiya. Wa thukuru ĩrĩkũ? Ĩno. Tondũ mokĩte moka na mabuku maingĩ. Ngwĩciria cheap road ya mabuku. No matiakĩbangĩte kĩ? Library. Rĩu niĩ ndarutire wĩra wa kũmabangĩra library. Rĩu kũu tikuo gũgĩthoma nĩ ũndũ wa kĩgeranio Rĩu gĩaku? nĩkuo ndĩrathomera. Wow. Ngĩthoma, ngĩthoma. Nginya November gĩka atĩa? Ĩrĩa nĩ yakinya ũthiĩ ũgeke kĩgeranio. Kĩu nĩ gũtuanga. Rĩu rĩ, mũtumia ũgwĩtwo Esther Njeri rĩ. Nyitĩrĩra hau. Ha Esther Njeri. Tũrũgie mohoro tũgĩcokereria. Wow. Kuma mũciĩ mũnene. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Tũkwambĩrĩria na matamo kũrĩa mĩgendere ya ũnyitani mĩgwate nĩ yũkĩrĩirwo nĩ athikabu a kanitha wa Gatoreki na President Ruto oro hamwe na DP Kindiki Kithure gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthukio mwena wa Murang'a Mark Wainaina. Athikabu a kanitha wa Gatoreki rĩu nĩ macaka Athikabu a kanitha wa Gatoreki rĩu nĩ macakaĩte nĩ kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa maranyitwo mĩgwate, makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũracokia bũrũri na thutha nĩ amu nĩ maũndũ makoretwo makĩhĩtũkwo nĩ mahinda. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao mũthikabu Morris Mũhatia, athikabu aya rĩu nĩ mokĩrĩire njũragano cia airĩtu na atumia, makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhĩtana na mĩgendere ĩyo. Maugĩte atĩ nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra Kenya kumana na ciĩko ta icio iria ikoretwo ikĩgia Akenya na kũmaigana hahũ. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya, as stipulated in our Constitution of the Republic of Kenya, Article 26. Ihinda-inĩ rĩu athikabu aya nĩ macakaĩte kumana na mathirĩ marĩa thirikari ĩrĩ namo megiĩ ũtungata wa NHIF ũrĩa rĩu ũrĩ rungu rwa mũtaratara ũrakũranwo ta SHIF, makiuga atĩ mĩario gatagatĩ ka anyiti itemi nĩ ĩrabatara nĩguo kũgĩe na kĩhonia gĩa gũtũũra. When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. The neglect of faith-based organizations, hospitals, now owed billions in dues, is an issue we have addressed constantly, even with the president. We recall the pertinent and resolved issues we have raised recently with the government. The hiking of the missionary work permits, youth unemployment, regulations of the education system, especially the CBC and university loan scheme. We believe that genuine consultation of all concerned stakeholders in all these matters is necessary beyond the casual public participation. Thirikari ũnyitanĩri na mũingĩ hakuhĩ na kĩrĩma kĩa Mount Kenya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ manyitanĩire gũthingatithia ũgitĩri nĩguo kũrigĩrĩria mĩtĩ gũtemwo, kũiywo ona kana gũcinwo makara. Macharia Mohamed nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabitha kũrũmbũiya mĩtitũ kaunti-inĩ ya Embu matongoretio nĩ abitha wao mũnene Miriam Kamau na county commissioner wa Embu Jacob Bor nĩmarĩkĩtie kũhanda mĩtĩ 17,000 mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Irangi, andũ a gũkũ makũĩ magaca, twĩ na andũ arĩa tũnyitanagĩra nao, nĩ twahanda mĩtĩ 17,500, mĩtĩ ya kĩenyenji, mĩtĩ mĩthemba mĩthemba, na twakiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakĩhingũra ũhandi wa mĩtĩ gũkũ Embu. Koguo mũndũ wothe wĩna kamũgũnda gake kana o kĩmũgũnda kĩnene ũngĩhanda mĩtĩ, nĩ tũroria mũcerere nursery citũ cia mĩtĩ iria twĩ nacio. Leo tumekuja hapa to launch ile program ya forestation tree planting kwa short rain season. Tuko na target, tunataka tushirikiane na community na tunawapongeza sana. Tumeona community members kutoka hii community wako hapa na sisi. Lengo ya serikali ni ya kwamba tutunze miti na tupande miti pia. Bor akiuga thirikari nĩ nyitanĩire na mũingĩ gũkũra maitho gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ marahithũkĩra mũtitũ ũcio na kũiya mĩtĩ na minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu Engineer Florence Musyoka akĩũria andũ mamenyerere mĩtitũ. Sana sana Embu hatuna hiyo shida ya illegal logging. Ile logging ambayo inafanyika kwa kila forest, particularly hii forest ya Mount Kenya, ni wale licensed loggers, na pia community iko macho sana kupitia kwa ile community associations kama hii. Hawezi kubali mtu akuje kuharibu ile miti wamepanda. Fanya community policing kuhakikisha forest zetu ziko safe. Waste disposal, hatutaki takataka Embu, tunataka iwe safi na tunataka mazingira safi. Maji haitoki kwa mifereji, inatoka kwa mazingira. Tusipotunza mazingira hata maji hatupati. Na hii maji mnaona huku Dhambana ndio inakunywa huko Mwea, tunangojea huko Mwea Game Reserve, hata Kirinyaga inaingojea, kwa sababu this a catchment lazima tuitunze. Muikarĩri gĩtĩ wa mũingĩ ũrĩa ũtungataga mũtitũ wa Mount Kenya Samuel Mbogo akiuga nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari kũgitĩra mũtitũ ũcio. Kuma twambĩrĩria kũgwatanĩra nĩ kũthirĩte ũthũkangia tondũ mbere waĩ mũingĩ mũno, na rĩu to mũnthi ũguo nĩ tũrakena mũno ũndũ nĩ twabota kũbanda mĩtĩ 17,500 thĩinĩ wa ũgwatanĩri wa andũ aya othe twĩ nao gũkũ, na koguo rĩu nĩ ikinya rĩega na tũkathiĩ na mbere ũguo nĩ tũramenya atĩ mũtitũ wetu wa rangi nĩ ũkorwo wĩ mwagĩrĩru makĩria. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Atongoria a ikĩro itiganĩte magĩterebone President William Ruto na mũnini wake Kindiki Kithure nĩ matongoretie mũingĩ na Kenya gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthũkio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Mark Wainaina. Mũtigaire arahurũkire mũthenya wa ira thutha wa ndwari ya ihinda inini akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi. George Kimani arĩ na ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ciao cia macakaya iria President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki magathĩkĩte ng'enda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria matarĩirie mũtigaire MCA Mark Wainaina ta mũndũ ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake na wanyitire itemi inene harĩ kĩama-inĩ kĩa UDA hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Gavana wa gũkũ mwena wa Irũngũ Kang'ata agĩtongoria ateti o hamwe na mũingĩ gũcakaya gĩkuũ gĩake. Mark nominated MCA ararĩ mwanake mwega ũrarĩ na kĩo ũrendete andũ, nĩ ũmwe wa arĩa marakoragwo mbunge makĩdebate maũndũ maritũ mũno megiĩ county government ya Murang'a na aratoyaga ideas njega mũno. Family yake nĩ njũĩ nĩ ĩhutĩtio nĩ gĩkuũ gĩake na andũ othe a Kĩrogo mwena wa Wango kũrĩa Kauhia, ithuĩ nĩtũkũmanyitĩrĩra harĩa Ngai agũtũhotithia, na koguo ithuĩ no tũhoire Ngai amũige handũ hega. Naguo ũtongoria wa mbunge ya Murang'a augĩte atĩ nĩ morwo nĩ mũndũ ũrarĩ wa bata. Njĩtagwo Gacũi wa Mũngai na no niĩ ngĩrĩ deputy speaker wa mbunge ĩno ya Murang'a. Twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ Mheshimiwa Mark Wainaina. Nĩ tũrĩmũririkanaga ta mũtongoria ũrarĩ na kĩoneki kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtongoria, na mũtongoria ũrarĩ kĩonereria kĩnene mũno kwĩ mbeũ njĩthĩ. Ararĩ mwanake ũrakĩrĩ o mũhoreri, mwĩrutĩri wĩra wake thĩinĩ wa mbunge. Debate yake ĩrarĩ na ũgima mũingĩ mũno, na ithuĩ ta mbunge itũ nĩ twagũthwo igũtha inene mũno na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ. Njĩtagwo Kibe Wacarĩ, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge ya Murang'a, na nĩ tũracakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Mheshimiwa Mark, na nĩwe ũrarĩ chairman wa delegated committee. Maũndũ ma watho marageragĩra komĩtĩ-inĩ yake ta chairman nĩguo tũmahĩtũkie. Ararĩ mũrata wa andũ othe MCAs oro hamwe na aruti a wĩra a mbunge ya Murang'a. Nao aya nĩ amwe a MCAs arĩa mararutithanagia wĩra nake. Njĩtagwo Grace City, MCA wa Kanyenyainĩ, tugĩte Murang'a County na thirikari ya Murang'a. Twerwo nĩ mũndũ ũrarĩ wa bata mũno na makĩria mũno na wĩra ũrĩa tũrarutaga wa gũthondeka mawatho. Njĩtagwo Charlene Wambui, Mheshimiwa Mark Wainaina arakoragwo wĩ member wa committee yakwa ya youth, na arakoragwo akĩhota gũ champion maũndũ ma youth na andũ arĩa makoragwo na disability. Tagwo Mwangi Sanchez na Mark nĩ arutire wĩra mũnene mũno gĩthurano kĩu kĩrathirire 2022 tondũ andiraga na maũndũ ma ICT kũrĩa kĩama-inĩ kĩnene kĩa UDA. Mark ararĩ mũrata witũ, nĩtũragia maũndũ maingĩ megiĩ our future ya youth. Ararĩ mwanake promising, nĩtwatigwo nĩ mwanake mwega mũno, mwanake ũratũheaga mataro. Mwathani ahe Mark kĩhurũko gĩtathiraga. Kameme FM kuma mbunge-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani ĩgatiriha mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ thaa 7 ngũhũndũka cihanda thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba ĩkĩgĩe Baby Top. Karibu sana mitambo-inĩ. Na nĩngetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na tea master. Ehe. Ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili yes. Akasahau kukuja kameme Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka igana Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mũrĩmi nĩ ũracaria njĩra cia kũgitĩra mĩmera yaku na kuongerera maciaro ma mũgũnda waku. Green Life Crop Protection Africa mena kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Mena Trinity Gold 452 WP ĩrĩa nĩ kĩhonia kĩa mĩthemba mĩingĩ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungicide na bacteria. Kũmenya maingĩ megiĩ Green Life Crop Protection Africa, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme. Ũhoro mwega kũrĩ we mũrĩmi wa macani. Bengi ya KCB nĩ ĩratheremia ũtũũro wa arĩmi a macani kũgerera KCB Mavuno Tea Loans. Rĩu no ũhote kũheo ngombo ya gũgũteithĩrĩria kũhingia mabataro maku ta kũrĩha bithi kana kwararamia ũrĩmi waku wa macani. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngũthi igĩrĩ comeme. Ai, tũgĩcokereria wenda rũgambi rwega rwa thimũ tũma ndemwa n kũrĩ 23175 23175. Gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the tea master. Tea master, tũhe ahotani acio a amako. Yes, nĩ gũkorwo ngĩmahanga thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũringe draw tũkorwo tũkĩnengera ahotani ana a amako. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 20014 ũtwĩre ũrenda tũkũrĩhĩra nĩkĩ. Ririkana wĩkĩra namba yaku ya kĩbandĩ na namba yaku ya thimũ nĩgetha ĩkorwo ĩ easy gũgũrĩhĩra personal accident cover kuma kwa Amako. Right, atĩ ũratũma star Ũrahihinya star 268 hash. Yes. Ũkeyandĩkithia thĩinĩ kũrĩa kwa Amako nĩgetha ũheo personal accident cover kuma kwa Amako Insurance. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno na twĩna jaji justice kana jaji Lee G Muthoga, njorua itũ ya kothi. Na njorua itũ ya kothi nĩ wageithio nĩ my father etagwo Maiko wa Kĩrumba aranjĩra Justice Lee Muthoga was the company lawyer of Esso Kenya That's right. Limited, na rĩu nja rĩu my father akĩrutaga kũu. Working days in Exxon Mobil, he was a very brilliant man. Is that right? Wakĩigua nĩ know it. ũthikĩrĩ. I know it is. Ah, very good, very good. Koguo baba itũ nĩ akũgeithia, arakiuga warĩ nĩ wamarutagĩra wĩra wa wĩ wakiri wao. Very good. Rĩu nĩ ũkĩrĩ kũrĩa library Nyahururu High, rĩu nĩ ũrathoma, kĩgeranio nĩ gĩakinya. Rĩu mũthuri ũgwĩtwo Mũthoga witũ nĩ akũhetũka, nĩ agũcoka kũrĩa kwa mũthũngũ. Mũthega wanyu rĩ nĩ ahĩtũkire na akĩnyita distinction cigana? Atĩ atĩa? Ithatũ. Taraciara. Itanaganda. Ndũkanatare ndwara. Ĩ njara ithatũ. Distinction ithatũ. Ehe. A. A. A one one one. Three. Three. Ehe. Right. Kũu nĩ kũhetũka. Kũhĩtũka biũ. Ehe. Na ngĩikara njetereire gwĩtwo form 5. Yes. Ndacoete Strathmore. Ehe. Strathmore ndĩanjĩtire. Ehe. Ĩ o ũrĩa twekire Mũthiũrũrũko the GDC same. rĩ, nĩ niĩ ũcio. O Strathmore. Strathmore. Oh my. Ngĩkora rĩu headmaster nake headmaster akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndinakuoya ti tondũ ndũhĩtũkĩte no nĩ ndĩrareheirwo marũa haha na akĩruta marũa agĩthomera. Nĩ waingatĩtwo kũrĩa. Maumĩte kũrĩ Father Lent makuga atĩrĩrĩ, although I have not been asked, yes, I would like to give a testimonial for Lee Gachuiga Muthoga. Yes. Ona He was a itorĩtio. student, ona itorĩtio. Rĩu agĩtwarithia na mbere. Ehe. No Akĩnjĩra ĩyo nĩyo gĩtũmi gĩakwa gwĩka atĩa. Itangĩenda woe mwanake ũcio. Ĩĩ, itakuoywo nĩwe. No akĩnjĩra rĩu rĩ, kũrĩ cukuru ĩrahingũrirwo na Kenyatta College. Kũu rĩ matirĩ na Matirĩ ruo. Matirĩ na arutwo. Matirĩ na arutwo. No ũthiĩ wĩyũrĩrie no wahota gwĩka atĩa? Kuoywo. Kuoywo. Nĩ ũcio. Kenyatta. Kenyatta. Ngĩkora mũthũngũ wetagwo Mr. Hall. Mr. Hall arĩ prince, arĩ principal wa Kenyatta yarĩ cukuru igĩrĩ. Ĩmwe ya gũthomithia arimũ yetagwo TED, Teacher Education Department. Na ĩrĩa ĩngĩ ya gũthomithia yetagwo SSD, Secondary School Department. Department. Rĩu rĩ, Secondary School Department ndiarĩ na headmaster. No principal wa Ciothe. wa TED rĩ, nĩwe warĩ acting headmaster wa the secondary school. Rĩu rĩ, ndakĩaria nake rĩ, ngĩmwĩra rĩu niĩ kĩndũ ũtakũnjĩtia rĩ, no testimonial. Yes. Leaving school certificate. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ headmaster witũ, ũrĩa angĩkwĩra, no ngwĩre ona niĩ. Na ũkwĩra ũrĩa ndĩ mũndũ mũru mũno, ũtaiguaga maũndũ. No ndakwĩra atĩrĩ, njoya. Na niĩ nĩ ndakwĩra on my honor. Yes. As long as you are principal. Yes. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo na cira. Gũtirĩ hĩndĩ ũkerira kũnjoya. You never regret Yes. having taken me. Na hau agĩtĩkĩra. Aya. Na niĩ ngĩingĩ. Ũkĩingĩra Kenyatta. Kenyatta. Ngĩgĩthoma. 65. 66. Yes. Rĩu ndarĩkia 66 rĩ, ti gwĩka advanced level. Cambridge School Certificate. Yes, Cambridge. Nĩ ũcio. Ndahĩtũka rĩngĩ. Aya. Njeterere rĩu njĩtwo kũu. Campus. University. Na ndĩrenda gũthiĩ university o kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Nairobi. Dar es Salaam. O Dar es Salaam? Ndi wa Nairobi. No rĩu njetereire rĩ, ngĩnyita marũa kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Bernard Onyango, registrar, University of East Africa. Akĩnjĩra nĩ ndetĩkĩrwo kuoywo thĩinĩ wa University ya Nairobi gũthoma gĩthomo kĩa Bachelor of Arts with Honors. Ai. Ngiuga ũcio ndũnanjigana. Nĩguo ndaumire o gwitũ gĩcagi, ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Nĩguo ndamĩkire my first international call. Yes. Ngĩhũrĩra Bernard Onyango. Ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, BA rĩ, Ndũrenda. Ndingĩenda gũthoma BA. Niĩ ndĩ mũndũ wa gũthoma LLB. LLB nĩ kuga atĩa? Bachelor of Laws. Yes. Waigua? Rĩu akĩnjĩra rĩu rĩ, give me 2 weeks. I will come back to you. Yes. Na ũhoro ũcio wothe ũrĩ mbuku-inĩ ĩrĩkũ? Mbuku ĩno Ĩno ĩna, nyandĩkĩte nĩ ya- tũgũkinya hau he mbuku, he. After about 2 weeks Yes. rĩ, ndanyitire marũa mangĩ. Ma kũ-admit. Ngathomera o O wakiri. University of Law. Law. University of East Africa. At the University College Dar es Salaam. O kũrĩa wendaga. Wow. Rĩu nĩ waigua? Akĩandĩka hau sentence imwe ndũraga njugaga tondũ ndamenyeire handũ, kiugo kĩu ndakĩmenyeire hau. Akiuga this offer supersedes all previous offers. Rĩu niĩ gĩthũngũ gĩakwa gĩkĩongerereka na kiugo kĩrĩkũ? Na kiugo kĩu gĩa supersedes. Supersedes. Rĩu niĩ nĩguo ndĩracokire rĩu basi rĩu ngĩgĩthiĩ Dar es Salaam. Dar es Salaam. Ngĩthoma. O wakiri? Watho. Ĩ, watho. Again ngĩhĩtũ. Ũkĩhetũka. Ngĩhĩtũka. Ngĩgĩũka. Ndagĩũka to gwĩka pupillage ũrĩa ciĩkagwo. Ah, na ndagĩka pupillage ndathiĩ gwĩka pupillage kwa andũ metagwo Hamilton Harrison and Matthews athũngũ ndiendaga mũno gwĩka mapupillage gwa athũngũ ĩ no tondũ ndionire kũrĩa kwa andũ airũ kũrĩa ndathire ndathire kwa Waruhian Makesha ngĩthiĩ kwa Deinen Warĩithi na ngĩthiĩ kwa D'Souza na ndionire rĩu Ngĩingĩra kwa ngĩkiurĩra mũthũngũ. kwa mũthũngũ ngĩgĩcoka rĩu ngĩgĩka pupillage na on 3rd of June 1971 yes. I was admitted to practice Ũkĩanji kũruta wĩra ngĩtuĩka rĩu nĩndetĩkĩrwo gũtuĩka wakiri yes. no no ngũrũgamĩrĩra igoti-inĩ Ehe. 1971 71 Ehe, yes ehe. rĩu kũrĩa ndaruta ndekaga pupillage rĩ makĩhe wĩra That's 53 years ago. rĩu rĩ makĩhe wĩra rĩ Ehe. ngĩrutanga Yes. until about April of 72 ah nĩguo ndũgire ndanoga nĩ kũrutĩra andũ wĩra Na ũrarĩhwo mbeca cigana? Eh, tikwenda kwaria ũhoro wa mbeca Nĩ nyingĩ? nyingĩ cigana nda nĩgetha nyume kuo rĩ ndetirie salary ya increment maita maigana Matatũ. Tondũ wanjĩtio na mbeca cigana? 560 Shillings. ndaumire kũu na 2400 Eh. Na ũraikara Nairobi? ĩni of course Ũraikara kũ? handũ hau kĩambĩrĩria ndaikaraga harambĩ twĩna anake angĩ Eh. coka ngĩona kaburati haha ah, madaraka Manda, aye Madaraka ti horu. Ona mũndũ ũcio anjĩtie maica uptown, ndaranjia Dandora. Ehe. ĩ ndiakinyĩte gũthiĩ Dandora ndiaringĩte outer-ring ndarĩ at the edge ya Uhuru phase four. Ndwaringĩte Dandora. Ehe. Ũkiuma kũu 1972. Ehe. Rĩu ngĩgĩ establish my own farm Aya, ehe. Muthoga Muthoga and Company Muthoga and Company. Advocates Muthoga and Company Advocate. yes Na Muthoga ũyũ wa Britam nĩ wanyu advocates. Eh, ndingiuga ĩ kana aca Tondũ ndiciragia onakĩo no wanyĩrĩ. tondũ possible All right. Ũrarĩ family ĩyo Haya, wahingũra Muthoga and eh, co, Muthoga and Company, Advocates. Rĩu nĩ wahingũra waku. wakwa rĩ. Obici ĩkũ? wobici rĩ hetwo nĩ mwakiri ũngĩ wetagwo Paul Kamau harĩa nyũmba yetagwo Larrington House Ehe. no rĩu nĩ yagũrirwo nĩ Jubilee ĩkĩgũranĩrio na Mansion House igĩtwo Jubilee Insurance. Insura- kana insurance kana exchange ĩmwe nĩ Jubilee, yes. Eh, rĩu ĩkĩrĩ ya Jubilee hau nĩho ndarĩ na ka Kawabici. ndahetwo karumu kamwe Ehe. nĩ wakiri wetagwo eh, Paul Kamau na nĩho ndakĩambĩrĩirie wĩra Wĩna customers. ngaruta ku ndirĩ na kaci Ĩ, ũreka eh. yũkagĩra ngagũra ngathĩti ya East African Standard Eh. rĩu East African Standard rĩ ngagĩikũrũka haha harĩ ka restaurant hau getagwo sana Eh. Ngĩhanda Ũkehanda harĩa. gagathoma kuma raini ya mbere harĩa ũguo Nginya ya mũico. nginya mũico harĩa handĩkĩtwo printed ritho at Eh. industry, whatever it is Eh. hau nĩho ndarĩkagĩria ngagĩũkĩra ngaithiĩ ngainũka Ũkũrĩa kĩ? no reke ngwĩre Ngai. mũirĩtu ũyũ Eh. njĩrie wĩtagwo atĩa Wĩra wa kĩrũmba. kĩrũmba ngai arĩ kuo ti ngai arĩ kuo Arĩ kuo. Ah. tondũ njikarĩte o hau ngĩnyua gacai rĩ Eh. nĩ ndaiguire andũ metha ĩno tũrigaini haha makiuga atĩrĩ Eh. metha tũrigaini ĩrĩ mũthũngũ na na andũ airũ aya Erĩ. ngĩigua moiga atĩrĩ "Ah, we must look for a lawyer He? Eh, ngĩigua ngĩigua ndaingĩrwo nĩ kanyamũ Eh. Ngĩũkĩra, ngĩthiĩ tarĩ kuma ndĩrauma, ngĩcoka ngĩthiĩra hau harĩ. Ngĩmũria atĩ, "You looking for a lawyer?" I'm a lawyer. Yes, I am a lawyer. Are you a lawyer? Yes. Where is your office? Ngĩmera upstairs. Ah, mũndũ ũrĩa ũngĩ marĩ nake akiuga, "Ah, let's go, let's go, Twambate. let's go there." Tũkĩambata. Twakĩambata rĩ, client ũyũ marĩ nake haha rĩ, nĩ mũthũngũ umĩte Romania. Nendaga gũthondeka agreement, contract. Nendaga rĩu a contract na rĩtwa rĩa kĩ? Rĩa kambuni. No rĩu rĩ, ndũngĩ contract na rĩtwa rĩa kambuni ĩtarĩ registered kũ? Kenya. Kenya. Koguo nĩ ũkũnindi wĩke process ya gwĩka atĩa? Ya wĩra ũcio. Register gũkũ. Wĩra ũcio nĩguo ndaheirwo. Ndigũĩ kũhe details, no ndakĩheirwo. Wĩra. Na twakĩaria, twagĩthogorana rĩ, ngĩakĩũrio nĩ mbeca cigana. Ngĩmenya ũyũ ũyũ mũthũngũ nĩ akũnyona. Ĩyo. Kũmũringa. Ngai. Ngiuga ngwenda 11,000 shillings. Mũthũngũ wakwa reke ahingũre ka briefcase. Kaiyũire noti. Noti nengi nengi kahũmba kaigana ũguo. Ngiuga, "Oi, oi." Na ĩkorwo nĩ ngwĩtĩtie nyingĩ. No tondũ nĩ ngĩtirie ndakĩgarũrũka. Aca. Kĩnengerwo na 11,000. Ĩĩ. Kĩrwo Thursday ya next week. Korwo na maratathi maya. Makorwo marĩ taya. Ngiuma Zaire. Ngoka gũcaina kĩ? Agreement. Agreement. Na ngĩgĩtĩkĩra. Rĩu watho ugĩte atĩrĩ, ũngĩenda kũ register foreign company rĩ, no nginya ũ file a certified copy ya its memorandum and articles of association. And if ĩngĩkorwo ĩyo ndĩ in English, ũ file a translate A translator. thereof. Niĩ nĩ njũĩ Romania, ona nĩ njũĩ kũndũ mũndũ wa gũtranslate angiuma. Aca. Nĩguo ndathire rĩu ngĩra mũndũ ũgwĩtwo Josia Mwangi Kariũki, JM Kariũki. JM Kariũki. Mwĩra gathĩna gathĩna tondũ rĩ, onire wĩra ĩ. No rĩu nĩ ngwendwo translation ya Romania. memorandum and articles kuma Romania to English. Akĩnjĩra ingĩra haha. Aina njagua hĩndĩ ĩyo. Niĩ ngĩkĩingĩra. Ũkĩingĩra njagua ya JM. Njagua ya JM. Nĩ ithuĩ acio. O gigiri. Ti hĩndĩ kũrakĩhingũrirwo nĩ United Nations. Yoima Kenyatta Conference Center. Rĩu agĩthiĩ ngĩthiĩ ngĩtigwo hau ka parking. Akĩingĩra na kũu. Magĩũka na mũthũngũ. Rĩu ngĩkĩrwo ũyũ nĩwe ũgũtũtranslate-ra. Ngĩkĩmũnengera ndo Documents. Ĩĩ, na akĩnjĩra Saturday rĩ, nĩ igakorwo irĩ Ciĩ tayari. Ciĩ tayari. Ĩyo nĩ Thursday. Saturday nĩ cia ndakiũkire akĩrehe. Arehe rĩ, nĩwaigua agacoka Thursday, na no nginya itaipwo. Rĩu tondũ andĩkĩte na moko. Handwritten. Rĩu nĩguo ndagĩthiĩ harĩa atumia marĩ na ka secretarial bureau. Bureau hau. Central Park House. Niho ndagĩthire. Tũgĩtuĩka tũtai Mũtĩ tũtaipu. Saturday o yothe. Sunday. Sunday. Twarĩkagia ũtukũ wa Sunday. Rĩu Kawĩra gaku gakĩhĩa. Ngĩkĩnyita ma document. Mandi ndoragie gakinya rĩ. Mandi ndiathire, ngĩgĩcheki document, ngĩcheki, ngĩ draw form cia registration na kĩ na kĩ. Tuesday kĩroko rĩ, ndarĩ kwa registrar. Kwa bahati rĩ, mwaka ũcio wathirĩte rĩ, nĩ ndagĩhetwo kĩbarũa o kũu registry. Kaheo grant twaheagwo nĩ Ford Foundation. Ford Foundation ĩno ya rũraya. Ĩĩ, ĩno ya rũraya. Ĩno ĩreragwo nĩ Ruto. Magĩtũhe grant nĩgetha twandĩkwo hĩndĩ ya vacation. Na nĩ ndakĩrutĩte wĩra o kũu kwa registry kuona ndiarĩ na problem nĩ ndathiĩ kuo rĩ na ndiatindire ngĩra anake ma, ma, You're smooth. ma-register. Ndathire ngĩregister. Ũkĩrĩkia. Ngĩrĩkia ngĩkĩoya tũgĩkĩoyana na mwanake ũmwe one of the assistant registrars tũgĩkĩambata igũrũ kũrĩ David Coward tondũ nĩwe warĩ registrar general nĩgetha acai Acaine. Saini agĩcaina. We wĩ sawa. Ngenete mũno. Rĩu Thursday- Wednesday ndatindire rĩu ndĩmwetereire. Client waku wa mbere. Agoka rĩ akĩoya tu wa mbere nĩ wa kerĩ. Yes, wa kerĩ. If I, to be honest clear. No rĩu niĩ ndigĩtongire. Ĩhĩhĩ. Ona my secretary tũtwarĩkanĩte ngambĩria kũmũrĩha mũcara ndona wĩra. Rĩu ndũkĩmũrĩhire? Ah, rĩu ndimũrĩhi na ndongerera. Haiya. Tiga gũtuĩka 350 rĩu ndĩmũrĩhage 1000. Ĩ haiya. Ĩni. Ehe. Nĩ ũhikanirie? Ngahikania ndĩ nao. Ngacoka kũhikania o 77. Haiya. Ehe, ehe. Ehe. Ũũ naruo no rũgano no rũrĩ o mbuku-inĩ koguo ndigũtinda ngĩrũgana. Rĩu tiguo ndangĩtuĩkire niĩ ngĩna law firm yakwa. Ngĩikaranga rĩu 72, 73, 74, 75 rĩ tũkĩoyana na wakiri ũngĩ wetagwo Mr. Gaturu, Ivan Thiga Gaturu. Tukĩona reke You join- tũamalgamate tũnyitane tũgĩthondeka kambuni yetagwo Muthoga Gaturu and Company Advocate. Na nĩwe rutaga wĩra ũcio ona ũmũ Ũmũthĩ ũyũ? Ona ũmũthĩ ũyũ ngĩthiĩ Bruce House rĩ, ũthiĩ seventh floor rĩ. Bruce House, seventh floor. Ĩĩ. Nĩ ũkũmakora arĩa rĩu ndatigire makĩruta wĩra ũcio. Wĩra ũcio. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria farm tũgĩthiĩ nayo na kana ruothe rũrĩ mbuku-inĩ. Mũkĩanjia customers. Ĩĩ, na gũkĩgĩa customers na kĩ na kĩ. Rĩu nĩ ndagĩcokire 2003 ngĩkĩandĩkwo nĩ United Nations wĩra wa nja. Hĩndĩ ĩno wothe kuma ĩno 70 72 Ĩĩ. Ũtũrĩte wĩ jaji wĩ wakiri. Wakiri. Na ndakĩrĩ na famu yakwa ya Muthoga Gaturu and Company. Na no Ĩno mwa merge. Hĩndĩ ĩyo yothe twagwĩrwo tũgũkĩruta mawĩra nginya maya ma Jojo Commission na maũndũ marĩa Ma bũrũri. Ma bũrũri ta rĩu marĩa manene mũno ũrutĩte nĩ marĩkũ? Tũgũkĩigua nĩ ndarĩ Jojo Commission. Jojo Commission. Tũgũkĩigua nĩ ndarĩ Saitoti Commission. Saitoti Commission. Ona JM oragwo rĩ, to niĩ ndarũgamĩrĩire bamĩrĩ yake. JM hĩndĩ yoragirwo, ehe, JM Kariuki. Kariuki 1975. Rĩu koguo ngĩkĩruta wĩra ũcio rĩu wa mawakiri kĩ Wow. throughout. Until 2003. 2003. 2003 rĩ ngĩelectwo judge wa ICTR, that is International Criminal Tribunal for Rwanda. Na November ya Rĩu gũkũ mwaka wathiĩ ũcio Rwanda? rĩ, ĩhĩ. O gũkũ? Arusha. Arusha, ehe. Igoti rĩa establishwo Arusha ona rĩo kuo. Rĩu ngĩgĩthiĩ Arusha. Nĩ mathomo wambatĩria kana no gũ practice rĩu ũgĩkorwo wĩ Rĩu wa ndiagĩtuĩka jaji. Rĩu wĩra wa practice ndiagĩtigana naguo. Rĩu tithikagĩrĩria macira. Ngoha kana ngakĩrekia arĩa marehwo mbere yakwa. Naguo ũcio ngĩruta na no ndĩraru ũraruta. No ndĩraruta. No ICTR yo nyene nĩ yabungirwo 2012. United Nations ĩgĩthondeka igoti rĩngĩ rĩgwĩtwo Mechanism for International Criminal Tribunals. Rĩu nĩkuo ndĩ jaji ũmũthĩ. At 79. At 80. At Tondũ 80. wakĩigua nĩ njonĩirie kĩ? Nĩ January 25th. Ĩĩ, that's right. Jojo, Saitoti, JM, name it. Gũtirĩ wĩra ũtarutĩte. Nĩ ũrutĩte wĩra wa thirikari, nĩ ũrũgamĩrĩire thirikari. Ya Kenya? Aca, Kenya rĩ, tiga gwĩka rĩu ndũĩ rĩu ũcio ona ũcio wa George, ona ũcio wa Saitoti no wa thirikari as such, but I have not been employed by the government. In other words, ndirĩ ndakorwo ndĩ civil servant. Aca. Ngai nĩ andeithĩtie. Ngagana na ũhoro ũcio wa thirikari. Wa kwandĩkĩrwo nĩ thirikari. Koguo rĩu we wonete thirikari ya mũkoroni, ya mũkoroni, ũkaingĩra thirikari ya Jomo Kenyatta, ya Kenyatta one, Kenyatta one. Na Jomo. Ehe, ũkaingĩra ya Moi. Koka ya Moi. Ũkaingĩra ya Moi wa Kibaki. Moi wa Kibaki akangorwo hau. Agagũkora hau. Akauma. Uhuru wa Kenyatta agagũkora hau. Uhuru nake oka akangorwo. Ruto agagũkora hau. Ruto ndagĩũkire mũthenya ũngĩ. Juicy. He. Rĩu nĩ waigua? Yes. Rĩu rĩ, that is what you would call my life history. Nĩ ngĩkoretwo hĩndĩ ĩyo ngakorwo ndĩ chairman wa Law Society. Ehe, oh, Law Society of Chairman Kenya. wa Law Society of Kenya. Nĩ nduĩkĩte chairman achievements. wa African Bar Association. Nĩ ngoretwo ngĩtongoria kamĩtĩ cia International Bar Association. Na no ndakĩrĩ o chairman wa ICJ. Na no ndarĩ chairman wa organization ya kũhũranĩra wĩra wa ciana. Human Like, rights. Children rights. Children's right. Thĩinĩ wa ANCAN. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, nyandĩkĩte mbuku ĩrĩkũ? Ũkandĩka mbuku. Ĩĩ. Wahikanirie mwaka ũrĩkũ wĩna mĩaka igana na wa mũtumia mũgũcemania kũ? 1977. Mũtumia rĩ, ngũreherwo haha nĩ my sister, tondũ mathoma nake kũndũ gũgwĩtwo Siriba. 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 Kũrĩa Gĩthumo. Rĩu makĩrĩkia ndĩte makinũke holiday. Mokagĩra kwao? Gwaku. Gwakwa. Ũkĩrĩ wĩra, ũkĩrĩ wakiri mũnene. Ĩni. Ĩni. Makũthiĩ thikũ igĩrĩ rĩu makuona thinema free. Na mone kĩndũ free gĩa kũinũka nakĩo. Gabeca. Na magĩcoka magĩthiĩ makagerera magĩthiĩ handũ ha gũtinda mathiĩte direct gũka kuoya mũgithi harĩ, magoka makararĩrĩ makararĩrĩra thikũ cigana? Ithatũ, igĩrĩ. Kana ithatũ, makoya mũgithi wao, makeĩkĩra Gĩthumo, and so on and so on and so on and so on. No toho ndakĩoneire kanyamũ, ngĩona gatikoru. Ũngĩona atĩa? Tikoru. Ngĩkĩmenya tondũ nĩ mwarĩ wene rĩ, gĩtongĩthiĩ kũrĩa umĩte. Gĩkĩingĩra kuo. Ũkĩingĩra o kũ? O mũtathi-inĩ. Mũtethi-inĩ? Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Ĩni. Kĩu nĩ Karatina? Ĩĩ, ti Karatina. Nĩ Tetũ. Nĩ Tetũ, ehe. Wa mbũri. Tetũ wa kĩanda. Kĩingĩra kũu? Ingĩra kuo. Kiuga niĩ rĩ, wanyona ona wanyona ũguo rĩ, ngwenda mũirĩ. Ngĩrwo mũirĩtu mwana timbũkio ete indo, rehe indo. Mũthuri ũcio mũthanua rĩ, akiuga niĩ rĩ, mwana mũirĩtu wakwa no hĩndĩ araumire gĩthomo. Gĩthomo na ndarĩte mĩeri ĩrĩ. Mũcara wa mwaka njigĩra. Njigĩra haha. Mũcara wa mwaka. Mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Ndacokire o beti. Ngĩũtemania. Ũgĩtemania mũcara? Ĩni. Wa mwaka mũgima? Piũ. Mũthuri akĩra anake ake, mũthuri ũyũ ndacĩirie akarĩkia ngaigua mũndũ ũramwĩtia kanyamũ. Kanyamũ. No kĩrĩa angĩenda gũkuongerera, gũkũhe, no ti ũmwĩre atĩ ndanara. Haya. Kĩoya mũhiki. Rĩu niĩ ngĩona kĩ? Mũtumia. Mũtumia mweri 5, mweri wa Novemba, tukĩingĩra haha St Andrews, niĩ ngĩgĩa mũtumia. Ũkĩka ũhiki? Ĩni. Nginya rĩu? Kaĩ ndwaũkĩria? Ĩĩ. Hĩndĩ wa mũirĩtu aingĩre hau. Ehe. Arĩe mĩhĩtwa. Ĩĩ. Na ngĩmwĩra tondũ woka gũkũ. Niĩ ndoka ndĩrakũgĩria kwanyu tondũ ndĩ na indo ciaku cia kũrĩa. Cia kũrĩa. Na cia gũitanga. Haiya, ehe. Naigua. Tondũ nĩguo nderetwo nĩ my father. Ngĩrwo andũ aya wonaga tũikaraga nao gũkũ rĩ. Mokaga kũrĩa. Wakorwo ndũrĩ na indo rĩ. Tigana na mũirĩtu na mũirĩtu wake. Wene. Wene. Ehe. Rĩu rĩrĩa ndakĩgĩire tũindo githĩ ndiagĩthire ngĩmwĩra rĩu rĩ. Tũindo ndĩ natuo. Twa kũrĩa na twa gũitanga. Twa gũitanga. Gĩkĩrehe mũndũ. Ngai agĩtũtanahĩra rĩu twĩna na airĩtu aigana? Ana. Taraciara. Inya itanaganda airĩtu ana. Ana. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũngĩtonga. Tongere Nĩ ũrĩrĩ. nĩ ũndũ wa njohi ya mwana. Tongere ũrĩrĩ. Rĩu rĩ, reke tũgĩrĩkĩria. Niĩ ndĩrarĩkia ciũria ndĩna ndagĩka cia kũrĩkia ciũria. Atĩ ũtongeire ũrĩrĩ? Ĩni. Ĩni. Ngĩende ti erĩ na rĩu erĩ nĩ matigaire. Ĩĩ ndũire mũrũ wa nyũkwa. Rĩu ũkĩgĩra mũtumia? Ĩni. Ũkĩmũiga gũkũ Nairobi? Toguo. Wow. You have seen it all. Nĩ atĩa ũtonete? Nĩ ũkũyũnjia gũkĩnyua tũcohi nĩgetha rĩu arĩa mara eh, eh? Niĩ njohi twatiganire tene. Eh, no nĩ ũkũmĩnyua? Ndanyua ngĩaĩ. Mwamenanĩra kũ? Twamenanĩra rĩ? O rĩrĩ ndĩ o kũrĩa university Dar es Salaam. Ndĩkũnyua ndarara mũtaro. Aiya, ehe. Aiya, eh. Ndarara mũtaro rĩ. Ndacokire ngĩkĩoywo hau ngĩtwarwo sanatorium. Na ndarĩkia kuma sanatorium rĩ, ta rũgano rũkĩrĩ o mbuku-inĩ rĩ, nĩ ndeyũririe kĩũria. Ngĩũria rĩu niĩ kaĩ ndĩ mũndũ wa nakũ? Wa gwathwo nĩ njohi. Ngiuga rĩngĩ na rĩngĩ. Gũkunda. Yuraga ĩkĩaga. Ĩkĩaga. Gũkunda. Ndũkanakunda. Ndũkanakunda. Ũgĩtigana nayo? Ngĩtigana nayo. Na tũkiumanwo. Rĩu na mbeca icio ciothe cia wakiri jaji ũgwĩka atĩa nacio? Nao andũ aya njiguaga nao nao nĩ magũgũcema? Manjeme kana maikare niĩ ndikũmĩ. Ndũkũmenda? Ndikũmĩnyua. Mahe no nĩ magũgĩũka. We, Ũkwĩrica gũka atĩa? ndũngĩhota kwĩrica ndwakĩigua no ndĩretha mũka. No ndakĩona mũka ndiakĩrĩkia. O nĩ warĩkia? Ĩni. O hĩndĩ ya hĩndĩ yanyu mũtiathiũrũrũkaga mũno? Ũngĩkia atĩa wĩna mũka nyũmba. Gathemba ndĩũraigua. Matiathiũrũrũkaga hĩndĩ ĩyo. Koguo ona ndanora ndarĩ ora? Agĩthiĩ kũ? Ĩ? Agĩthiĩ kũ? Ndamwĩrire we. Na kwĩna irio. Wenda kũra. Ũthiĩ. No ũngĩkĩria matukũ mĩrongo. Ĩtatũ. Ndũgaco. Ndũgacoke. Tondũ nĩ ũgakora kĩ? Ndũkamũgĩra? Nguo ndĩmũgĩre ndĩmũtware kũ? Ĩ nawe. Ndĩmũgĩre. Ngai. Githĩ ti ndehe replacement? Haiya. Ehe. Gũtirĩ kũmũgĩra? Aca. Ora arĩkie thikũ mĩrongo ĩtatũ. Ingĩkĩra thate. Thate. Ndũgũ? Ndũgoke. Ndũgoke. Ĩĩ. Na niĩ ndigũka kwanyu. Njũke njĩke atĩa? Ĩĩ. Nĩ niĩ ndagũcokirie. Aca. Bas. Nĩ niĩ ndakũingatire. O ũrĩa wathire rĩ. Nĩ ũgecokia. Ũgecokia. Na waremwo ũika? Ũikare. Ũikare. Rĩu fortunately ndagĩcokirie. Acokire gwĩtwo nĩ mwathani. Oh. 2019. 2019. Pole. Akĩhurũka. Oh no. Yes. Agũtigĩra ciana. Ndakĩenda kĩna airĩtu to kwendia ngwendia. No cio kwendia. No rĩu akĩhurũka nĩ ũgũgĩcoka wĩikare ũguo no ũkĩrĩ o gũkũ UN. Rĩu rĩ icio nĩ ciũria ĩ. Ndatinda ngĩũrio ĩ ngauga atĩrĩrĩ. Ũthũ nĩ ũĩ ũ? Ĩ ũĩ. Ĩ ũĩ. Koguo nĩ ũgũcoka kũhikania? Aca. Oh. Ona nyona na rendi ta ĩno rĩ. Ndihikĩtie. Ĩ. No no ndũkĩagaga ya kwara ũrĩrĩ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ndũkĩagaga ya gũkĩgũthambĩria tũindo. Ndakwĩra ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, nĩtũtigane naguo. Twarie iria tũĩ. Tigana na iria tũtoĩ. Ĩni. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, tondũ nĩ ngũkũhũrĩra rwĩmbo rũrũ rwa Mwene Nyaga, tondũ njugire wagweta matimũ. Kamatimũ. Kamatimũ. Colonizers, the first president, second, third, fourth, fifth. Fifth. And still moving. Thirikari icio ciothe nĩ ũcigereire. That's right. Na gĩthomo kĩrĩa wĩ nakĩo na Ngai agagombatĩria ũgatuĩka nginya rĩu jaji, he kamũhwa wĩikagia kegiĩ ũteti hihi? Nĩ ũteti ndatigania naguo. Ndakinyia mĩaka 60 nĩho ndecirĩtie atĩ nĩho ngambĩrĩria kĩ. Gwĩciria atĩ kana no waragi siasa? Ĩĩ. Tigona ti gwĩciria, nĩho ndapuranĩte nĩho ngamĩambĩrĩria. No rĩu njikara ikarĩte ũguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, akiuma haha Bahati. Twamũthuragĩra haha Bahati. Agĩthiĩ ũtha ũthaya. Rĩu ndakinyia mĩaka rĩ, nderora Mwai, ndeciria ũrĩa tũngĩng'ang'ana rĩ, ngĩona ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Ũhoro wa ũteti ngĩtigana na Ũgĩtigana naguo hau. Tigana naguo. Rĩu ngĩgĩciria kenjĩke macio mangĩ. Marĩa ũraithĩria. Marĩa ngũhota. No ũteti witũ nĩ ũrona tũthiĩte wega, to gũtikĩrĩ ũteti ũtagĩkoretwo thirikari-inĩ o yothe, ũgakĩona kuma Mau Mau, Rĩu rĩ, kuma mũthũngũ nginya rĩu. Twandĩkire constitution 2010. Ehe, o mwena nginya mũndũ ũgwĩtwo Martha Karũa na arĩa angĩ. Ĩĩ. Na tũkiuga atĩ rĩrĩa ũhoro ũyũ wa gũtũra twathagwo tũtaramenya ũrĩa tũrathwo rĩ, reke ũkinye mũico. Na tũgĩgĩkĩra mĩhaka ya president, ya parliament, ya national assembly, ya jaji, mĩhaka ĩgĩkĩrwo hau. Rĩu rĩ, twekĩra hau rĩ, nĩwamenya president nĩ akĩagithirio mahinya marĩa twagiagwo namo nĩ Moi. Tiga nĩ atĩ rĩmwe nĩ gũthiaga gũkagĩa ta kũrĩ effort ya kũmacokerera, no constitution nĩ tũrangĩire. Kuga atĩ onakorwo nĩ mawatho marathondekwo, twambe tu twambe Tũrio. tũrio. Nĩ ũrona ta mararũmĩrĩrwo maũndũ macio mwandĩkire? Rĩu rĩ, cio tũrĩarĩria kũngĩ. Tikwarĩria Kameme. Aca. No tũkĩrĩ o kuo, mũito nĩ wao. Mwitũ nĩ witũ. Nĩ wa nyene. Wow, ũkũrĩkia na gũtwĩra atĩa? Ũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩ, mũgũre ibuku rĩrĩkũ? Rĩrĩ. Mũndũ ũkwenda gũthikĩrĩria ndeto icio wega rĩ, Ciothe. athome nyitĩte kĩrĩa rĩ, agũre ibuku rĩrĩkũ? Rĩrĩ rĩretwo atĩ ibuku rĩrĩ? Rĩretwo Audacity and Sacrifice. Audacity and Sacrifice. And Sacrifice, kũu nĩ kuga atĩa? Ũndũ he mũndũ ibuku agagĩthomere o gwake. Audacity and Sacrifice, kũu nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, tiroĩrĩgi ũtũi Ũtũraga. Ũtũire, no ũririkane atĩ gũtirĩ kĩega kiumaga kĩ hega. Hega. Atĩ wĩyũmĩrĩrie. Ũguo nĩguo Gũtirĩ nderire. wairegi ũtũraga na wĩ ũ sacrifice, ũmenye gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Hega, ĩni, na ũguo nĩguo nderirwo nĩ maitũ witũ. Na nĩ ũgũthoma ibuku rĩrĩ ũigue ũrĩa anjĩri Akwĩrire. Anjĩrire. Niĩ nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre mũhũri wakwa. Akĩnjĩra atĩrĩ, nyandĩkĩte biũ. Ah, nice. Ehe. Akĩnjĩra rĩu rĩ, Audacity and Sacrifice, na rĩrĩ rĩna ũhoro, nĩ rĩnene, nĩ rĩtungu wega. One. And Sacrifice, My Life and Career, Judge Lee Gachoiga Muthoga. Ĩni. Na rĩrathiĩ nginya page 307. Ĩni. Atĩ maitũguo agĩkwĩra thank you. Akĩnjĩra atĩrĩ, Ehe, rĩrĩ nĩ rĩa Stacy. Gũtirĩ Wanengera rĩa Stacy. Stacy, hey, Stacy, you have a book. To Stacy wa digital. Oh, Live with Audacity from Judge Lee Muthoga here. Acore rĩaku nĩ rĩrĩ. Oh, yeah. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩake. Wow, Stacy, nĩwona onawe maũndũ maku nĩ moka wega. Ĩni. Oh, Muthoni wa Kirumba, live your life with audacity and sacrifice. Signature, Judge Lee Muthoga. Thank you. Ehe. Na Thiĩ na T-Master. mbere. Ehe. T-Master nĩwona ũrĩa werwo we? Rĩu ona niĩ nĩ ngũthoma. Wow. Yeah, reke tũthome. Audacity and sacrifice. Ĩni. Atĩ gũtirĩ wairegi ũtũraga Ĩĩ. na hatirĩ kĩega. Gũtirĩ kĩega kiumaga kĩ Hega. Hega. Angĩkorwo we wathomire mũkĩhũragwo nĩ athũngũ na nĩwe rĩu wĩ jaji thĩinĩ wa United Nations ona ti Kenya. Ĩĩ, ti Kenya. No ndũngĩkinya hau ũtakurĩrwo. Yes. Ũgĩthiĩ thukuru. Yes. Ũtakũgwo tendero-inĩ. Yes. Na ũkaroka gũthambia nguo. Ehe. Waigua? Twĩyohie mũthiori. Mũthiori wĩke atĩa? Tũnyitie. Uge ũrĩa ũgaika. O ũrĩa ũgaikara. Ũgaikara. Gũthiĩ nyone kana njĩke atĩa? Nyone kana nyone. Ĩni. Rĩu ũgakĩhũra njĩra. Kahũra njĩra. Ũigĩte ciĩko ciaku ha? Harĩa mbere. Harĩa nĩho ndĩre? Nĩ ndĩrenda. Nĩho ndĩrathiĩ. That is the focus. Tondũ nĩ twerirwo nĩ mwarĩ wa Anyang' Nyong'o. Agĩtwĩra dreams ciothe nĩ kĩ? Valid. Nĩ valid. Yes. Iroto ciothe. Ciothe nĩ valid. Yes. Waigua? Na ningĩ tũgĩkĩrwo, tũgĩthiĩ na mbere kwĩrwo atĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũngĩhota gũ-conceive na meciria maku, no waci? Oh, you can achieve. No achieve. Atĩ ũndũ ũrĩa wothe ingĩhota gwĩciria. Ĩĩ. Ta ũngĩenda gwĩciria ũtuĩke president no ngatuĩka wa America, no wĩke atĩa? No ũtuĩke. No ũtuĩke. You can achieve. Provided you put the necessary, the required effort, effort and sacrifice. Wow. Yeah. Currently as a judge of the UN, UN rĩu ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire kũ na kũ na kũ na kũ na kũ. Nĩ macira marĩkũ ũradiri namo thaa ici as we speak? Ndĩrakwĩra rĩrĩ, igoti ritũ rĩcirithagia andũ arĩa mekire waganu Rwanda, Arĩa genocide. Genocide. Arĩa moraganire. That's right. Yes. Na no mũndũ ũmwe tu ũtarĩ tried. Etagwo Felison Kabuga. Na nĩ anyitirwo Faranja na akĩrehwo igoti-inĩ ritũ. No jaji mageria kũmũcirithia rĩ, magĩkora dementia rĩ, Nĩ mũnyitire. nĩ O nĩ ĩthiĩte mũkũrũ. mũno. Ĩ, ndakĩrĩ mũkũrũ nĩkĩ mũndũ oraganaga 1994 rĩ, akĩrĩ mwana. Rĩu magĩkiuga ndangĩhota gwĩka atĩa? Gũcirithio. Gũcirithio. Na ti akĩrekio tondũ ndakĩbaindĩtwo not guilty. Na ti ohwo tondũ ndakĩbaindĩtwo guilty. Rĩu tũikaire nake hau ũguo tũtaramenya tũkũmwĩka atĩa. Twetereire twĩrwo nĩ Security Council. Ĩĩ. No nĩ ũmakundĩkangĩte. Gũkundĩka nĩ ũkundĩkangĩte andũ. Mĩaka 30, mĩaka mĩrongo. Marĩ o kuo no mararĩa ngima ya United Nations. Na amwe nĩ marĩte na makoima. Na ũrĩa maremeire, maremeire kũrĩa matwarirwo rĩ. Rĩu ona marĩkia kĩoho rĩ, nĩ magire kũrĩa magũthiĩ tondũ matikwenda gũcoka Rwanda. Na gũtirĩ bũrũri ũrametĩkĩra. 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 Rĩu magagĩikara o kũu. Nĩ ũkoragwo na tha ũgĩkundĩka andũ? Ti tha. Kaya rĩ tha githĩ ti ĩrĩa iria. Kĩndũ kĩrĩa important rĩ, nĩ atĩ ndũgakundĩke mũndũ ũtarĩ kĩho. Ũtarĩ kĩhoto. Ũtarĩ kĩhoto. Yes. No kũngĩkorwo kĩhoto kĩrĩ ho rĩ, na nĩ ũrakĩona rĩ, Yes. ũira nĩ mũrute rĩ, Ũira waku wa jaji nĩ kuo? Nĩ kuoha. Nĩ kuoha. Koguo ona ndũinũmũraga kĩongo? Ũinũmũra nĩkĩ? Akĩrĩ wĩra ndĩraruta. Nĩ kwandĩka harĩa? Ĩni. Ĩni. Ũgekĩra 30? Wakĩrũmba nĩ ũhũ. Ũgekĩra 30? Ĩni. Kaĩ ũkwenda njĩke atĩa? Mũragani ndĩmwĩre inũke. Mũragani ndũngĩmwĩra inũke. Bas. Na ndũngiuga oragwo. Ĩhĩ, ngũra kũhetũka United Nations nĩ yakananirie ĩkiuga gũtirĩ death punishment penalty. Eh. Ke mũndũ arĩage ngimo harĩa, agekuĩra o rĩrĩa agekuĩra. O rĩrĩa agakua. Ang'auke ĩni. Koguo mũhago o harĩa marĩtumbũkanĩra. Ĩni. Wow, tũgũkinyia hau. Ĩni. That is so wise. Yes. The Audacity and Sacrifice. Sacrifice. Ibuku rĩrĩ tũkũrĩkora kũ? Ibuku rĩrĩ rĩ, twarĩkia launch, tondũ twĩna launch ũmũthĩ na Saturday. Mũrarĩ launchĩra kũ? Tũracaũra mũkawa mũkawa-inĩ kũrĩa Westlands, na rĩa Saturday tũkaraunchĩra mũkawa ũrĩ Village Market. No nĩ wa gwĩtwo, ti mũndũ ũmwe nĩ ona kũu kũrĩa ũthiaga oke nĩ oke na kandi yandĩkĩtwo "admit one". Ndĩrauga ũguo nĩgetha rĩ ndũkaigue atĩ kaba ona ũgĩthiĩte oroho nawe. Akorwo ndũhetwo kandi rĩ, Yes, eterera ibuku. Ikara o kwanyu. Haya, ibuku rĩgũkorwo Ĩtia nduka-inĩ kũ? Ibuku nĩ ũrĩrĩona Prestige, nĩ ũrĩrĩona Textbook Center, Textbook Center. Na kũrĩa kũngĩ na ma bookshop marĩa mangĩ, no tũtikĩrĩkĩtie kũmenya bookshop ciothe nĩ irĩkũ iria mũgũkorwo mwĩ nacio. Ĩĩ. Mũndũ ũkĩenda kũrĩgũra hihi kana kũmenya kaũndũ, nĩ kũrĩ namba ya thimũ tũngĩheana? Ĩni, ũyũ nĩ mũirĩtu. Nĩ egũtwandĩkĩra. Ndĩrona haha hena Kenya Gazette ĩcainĩtwo nĩ Daniel Toroitich arap Moi, nĩwe wandĩkagwo wĩra? Ĩmwe nĩ ya kũnyandĩka wĩra, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya gũthondeka commission. O watho commission ĩrĩkũ ĩno? Ĩyo ya Jojo. O ya Jojo. O ĩno ĩcainĩtwo nĩ Daniel Toroitich arap Moi, President of the Republic of Kenya, in 21st October 1983. Ĩĩ, ĩyo nĩ ya kũhe wĩra wa gwĩka atĩ wa gũteithia commission ĩyo. He he he. Aigua. Nĩ ũrĩthoma. Nĩ ngũrĩthoma. That's right. That's right. Reke heane namba yothe ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ Audacity and Sacrifice: 0759 791 825, 0759 791 825, 0759 791 825. Nĩ ũkũhe till number. Yes. Agĩkũhe till number rĩ, kana harĩa lee muthoga dot, leemuthoga.com. Niĩ ndirendia mabuku, ndũkanjĩkĩre kwendia mabuku. O nĩ kairĩtu kau katũneanĩra, reke tũkeane o namba ĩyo. Ibuku nĩ rĩakwa. No no ĩyo nĩ website ũrathoma. O website ya gũthomera. Ĩni. At ũrĩa mũndũ agũthiĩ ahingũre. leemuthoga.com. Ĩni. leemuthoga.com. Ĩmwĩre kũrĩa mbuku rĩkũgũrwo Kũrĩa kuona- na kũrĩa mbeca kũrĩa gũtwara. Very good, thank you so much. Nyitĩrĩra haha, God bless you so much. Reke ngũhũre rwĩmbo rwĩ haha tũkĩrũgia ithaa. Ngai wa muoyo akũrathime, jaji Lee G Muthoga. Nĩ tũrĩũka gũgũcerera kũrĩa UN. Bas. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mess, no tũrĩe seafood. Ngai akũrathime mũno, God bless you so much. Ona no twagana na twaigua na tũtige kũhũthagia maũndũ, na watwĩra mbara ti ũcũrũ, ti na atĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩtuĩka so long as you put in the efforts and believe. So God bless you so much. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie, cuo nĩ We are coming right away. We will be there. Turugurie the new Modern Furniture Pacific in Nakuru. Twarahuke na tũcanjamũke. See you Nakuru. See you Nakuru. Ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC.